Nindakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mura nindagucokeria ngatho nyingi muno o ta mutugo hindi ciothe niwe gwitikira gukorwo uri murumiriri wa kirathi giki. I don't take it for granted na kuria ri othe marikitie gu subscribe ngamucokeria ngatho na ri mura watch muta subscribe ite ngamuhoya na inyui hau hari na ka button ka red itikira gukahihinya nigetha hindi ciothe tugakorwo tugikurania hamwe thiini wa kirathi giki. Ino ni tafarira ya How We Met, tafarira ria ngoragwo ngikurehera endwa magatwira kuria macemanirie na magatwira rugendo rira marakinyukia hamwe nginyagia haria makinyite thiini wa kihiko kiao. Niki gitumaga twike ngano ici twikaga ngano ici nigetha tugakorwo tugikira mundu ungi muoyo, just to inspire others who are in marriage kana aria nao matanyite gukorwo makiingira thiini wa rugendo ruru rwa kihiko, na nigetha hindi ciothe tukamenya atiriri akorwo kuri challenges ikoragwo kuri andu aria angi mahota gucitakwo atia, andu haria hari na wendo ri mahota kurimira na njira iriku nigetha tukohigania thiini wa tafarira ino. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Muthenya wa umuthi twi mwena wa Huruma kuria turi na Jane Nyambu na muthuri wake Joel Mwangi, na aya ni nyina na ithe wa ciana 4 na miaka makiria ya 15 mihituku macemanirie kuria mwena wa Karugia. Dio ka ngumita kambe ya Karugia kana nduka-ini cia Karugia. Jane athiete Githii kana ndio andu aingi magitaga atia, ndio kan mwamita posho mil no ithio tumiyeta Githii, na ni mako magitwira atiriri niki kiaguciriirie o umwe kuri uria ungi. Na tutanaingira thiini wa ndereti nguririkania ati kirathi giki kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migoda ya Brico Homes, na Brico Homes twina project njega muno kuria mwena wa Juja na ningeire mukuria mwena wa Sagana, na project area twina ica ikuhi kuria mwena wa Juja Farm ni ya Vines Gardens Phase 13, na kuu twina migoda ya 40 by 80 area turendia na thogora wa 495,000 Kenya shillings, na ni witikiriti wa gukorwo ukiriha na kahinda ka mieri 6. Ni undu ohoro makiria hurira Pauline wa Brico Homes kuhitukira 0721 077 077. Tuingira thiini wa ndereti nigetha umuthi tukorwo tugithoma na kapu ino. By the way, they are very young, makiuga ati makoretwo hamwe miaka 15. Kwaria mantu kwenda kuigua rugano ruru uria rwathire na mbere. Uhoro wanyu mwega? Ithuĩ ntukenete muno ni ukunyita microphone yaku wega. Nitukwenda wambiririe na kugeithia mwiroreri mwire maritwa maku tucoke tuke kuri first lady onake akigeithie mwiroreri. Ndakugeithia mwiroreri ha maritwa njitagwo Joel Karanja wa Mwangi, na ndakena ni undu wa kibindi giki guka guku gwakwa muthenya wa umuthi. Oguo ndamunyita ugeni na mwe karibu sana kwirorera uria uguthie na mbere. Thank you so much. Asante sana Joel. Toka kuroya Jane anani ukugeithia mwiroreri no mwire maritwa maku. Ndakugeithia mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura. Wa mbere ni gucokeria Karo ngatho ni undu wa kunjetha na kahota guka gucera guku gwakwa. Ndamunyita ugeni njitagwo Jane Nyambura, andu ingi manjitaga Jane Nyambu kuria mtandaoni, na twakena muno ni undu wanyu. Karibu. Wow, thank you so much to the two of you. Na niguo Jane ngakena muno tondu ndagucaririe na ugitikira gukorwo kiaria na family yaku nigetha tuke. Thank you so much, na muno makiria ni tondu wa gwitikira guthomithia muingi maundu megie kihiko. Thengio muno. Tukwambiriria na Joel. Joel, uhoro waku? Ni mwega muno. Ndirenda utwire atiriri waciarirwo ku na uciaritwo ri mwana wa kaigane thiini wa family yanyu? Kenie njuge gwitu ni kundu gugwitwo Kangema, na ni njuge ni Murang'a County, Kangema Division, na Gikui sub location gatura-ini getagwo Ituha. Ituha? Ituha aria maiko moiku uguo ni hakuhi na Michuki Technical. Ungiingira na range iyo kau niko kareji kara getagwo ga Ituha. Na gwitu tuciaritwo turi atatu, turi anake atatu na the second born. Urereirwo o ku mwena wa Ituha? Ni ndireirwo ku Ituha kuma unini-ini wakwa nginya gukura gwakwa ngurire ku. Ni aciari aku eri? Ndeto ni aciari aku eri othe meho ona thaa ici. Wow, ku mwari magaki Ituha?
Ituha Kenjuge tulimaga indo ta mbembe, mboco, marigu, waru, ikwa, nduma, mĩanga. Nĩ bũrũri mwega gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga kũu ũguo. Na igwa gũtirĩ macani na kahũa? Nĩ kũrĩ kahũa, macani gũtirĩ, nĩ gwa kahũa. Na Kenjuge ona tene tũrĩ anini ũguo kwarĩ macungwa nĩ makũraga, no climate change nĩ yacenjirie rĩu gũtikoragwo macungwa nĩ mathirire. Nĩ sawa sawa, thengiũ mũno. Reke tũigue nake Jane, we ũciarĩirwo kũ na ũciarĩtwo wĩ mwana wa kaigana? Niĩ njiarĩirwo itũra Murang'a County, Kangima Sub County, Igoro Kĩconi, gatũra getagwo Cera. Kũu nĩkuo ndekorire na ngĩkora nderetwo nĩ cũcũ, koguo niĩ ndĩ mwana wa cũcũ. Okorwo nĩ ũiguaga mwana wa cũcũ, niĩ ndĩ mwana wa cũcũ. Ciana cia cũcũ itirĩ waganu, ciana cia cũcũ itirĩ maũndũ maingĩ. No kwĩragwo nĩ icuhagio mũno. Kũnũnio no ti kwagana. Na ndĩ mwana first born, na tũkũrĩte tũrĩ erĩ twĩna my brother. Warĩrwo nĩ cũcũ nĩkĩ Jane hihi? Ndingĩmenya kĩrĩa gĩatũmire nderwo nĩ cũcũ, no ndaciarirwo nĩ mami, ngĩrerwo nĩ cũcũ. No mami wanyu arĩ ho? Eho, no rĩu ndekorire na cũcũ. Koguo harĩa kana gatuĩkaga ga class natharĩ, kaingĩragio natharĩ, ndatwarirwo natharĩ nĩ cũcũ. Koguo ndathomire Igego Primary School twĩna cũcũ, na ngĩrĩkia twĩna cũcũ. Koguo rĩu niĩ njũĩ ndĩ kairĩtu ga cũcũ. Wow, na cũcũ wanyu arĩ ho? Cũcũ eho nginya thaa ici, ndĩmwendete mũno. Etagwo Jane Wacui wa Maina. Oye, mũgethi ona akondonaga YouTube. Nĩ ndĩmuonia nĩ akĩragĩrwo nĩ my cousins mainũka. Cũcũ Jane Wacui wa Maina, nĩ chance njega mũno ya gũkũgeithia thimũ-inĩ. Ngwendete mũno. Cũcũ nai nĩ ngwendete, nĩ kũrera mũirĩtu mũthaka ũũ. Gũtirĩ mũndũ nyendete ngakĩria cũcũ. Nĩguo, tondũ ma nĩwe wakũreria, na ciana cia kũrerwo nĩ cũcũ itiendaga mũndũ ũrathakĩra cũcũ. Itiendaga, na ndingĩenda kũigua. Thaa ici tũracuti, ingĩigua cũcũ ena gathĩna, no mone gũkũra kũngĩthũka. Ũngĩtũtiga o haha tũngĩheo nĩ Joel rũgano. Nĩoĩ. Oye, that is so nice. Nĩ wega mũno mũndũ kũ appreciate mũndũ ũrĩa wamũrerire, tondũ andũ nĩ aingĩ mareragwo nĩ sister ciao, cũcũ, auntie, so it's very good angĩkorwo nĩ appreciate gũkorwo ũreretwo nĩ cũcũ wanyu. Koguo wathomeire kũ mwena ũcio wa Igego? Ndathomeire Igego Primary na ngĩrĩkia class 8. Ndarĩkia class 8 cũcũ nĩ ageririe ũrĩa angĩthomithia, no akĩremwo. No ndĩmwendete no ũndũ wa ũndũ ũcio, tondũ ndiũĩ ũrĩa kũngĩathire hihi ona korwo cũcũ nĩ athire na mbere na gũthomithia, na nĩkĩo ndĩ haha. Koguo wakinyire tu class 8? Ndakinyire tu class 8. Nake Joel? Reke njuge ona niĩ ndagĩthomirie oro wega, na niĩ njuge ona niĩ ndakinyirie oro class 8. Njuge ndiakĩrire hau oro nani, na nĩ ndakwĩra wega nĩ ndathiĩte Polytechnic ĩtagwo tũmĩtaga mĩcuki nini arĩa mami ũĩte, kwĩ mĩcuki ĩyo nene technical, na ĩyo ĩngĩ twagetaga wa mũmũ. Ke hau ũguo kĩanda wa nduka cia Karũgia, na nĩho ndathiĩte kwĩruta wĩra wa Polytechnic. No njuge kũringana ona rĩngĩ ona challenges kĩndũ ngwĩciria gĩtarĩ meciria-inĩ maku, ngwĩciria ndionire kothi ĩyo ĩnjagĩrĩire, na Kenjuge ndamĩikĩirie moko, ndiamĩrĩkirie. Ũkiuga kaba gũka kũhacwo Nairobi? Kiuga kaba gũka kũhacwo. Na nĩguo, tondũ rĩrĩ harĩa ũkinyĩte ithe Ngai ndarathimĩte wĩra wa moko maku? Ngai nĩ arathimĩte wĩra wa moko makwa. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ũhoro wa wendo wanyu na harĩa wambĩrĩirie, thaa ici rĩ, tambai mũtũre mĩaka yanyu, tondũ nĩ njũĩ mwĩroreri no arigwo nĩ kĩ ndĩrauga ngiuga mũrĩ ithe na nyina wa ciana 4. Ambai mũtũre age yanyu. Jane, wĩna mĩaka igana akorwo ndũkũmind kwĩra mwĩroreri? Mwĩroreri ladies tũtiugaga mĩaka. Atĩ nĩ muongagĩra ka kũruta. Tũtiugaga mĩaka, no mens nĩ maugaga yao, nĩ ekuga yake. Mũnengere uge. Niĩ nĩ kuga mĩaka yakwa, tondũ niĩ ndikĩrĩ na guoya wa gũtinda ngiuga kĩ mũndũ nĩ agĩkuaga ahitha maũndũ maku mothe no makĩmenyeka. No ngĩkiuge
nĩ challenge nĩ mũno one mwĩrĩ wĩ mũnini ũguo na ngwĩciria mũndũ angĩikara maica mega na ikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ngwĩciria mũno ikare arĩ very young tondũ thaa ici ndĩna mĩaka 40. Wow, that is nice. Twĩreia atĩrĩrĩ, Jane rĩrĩa warĩ kairĩtu kanini kũrĩa mwena wa Igego ũkĩrerwo nĩ cũcũ, nĩ wakiraga ũgeciria ũhoro wa future yaku in terms of kĩhiko na weciragia ũngĩenda mwanake ũhana atĩa kana family ihana atĩa? Okay, niĩ rĩrĩa ndareragwo nĩ cũcũ ndarĩ kairĩtu kanini gatingĩamba gwĩciria ũhoro wa kĩhiko, koguo ndiarĩ na any idea ĩgiĩ kĩhiko. Koguo rĩu niĩ ndarĩ tu o kairĩtu ga cũcũ thiĩ rũĩ akĩrĩria gĩtheri ũguo, na nĩ tũirĩtu twa cũcũ ndiarutithagio wĩra. Niĩ Karo ndiatuĩrĩire ng'ombe, mawĩra maingĩ ndiarutaga. Wĩra mũnene cũcũ anjĩraga ndute na gwakĩrĩria gĩtheri, koguo gũcokereria mwaki gĩtheri kĩhĩange. Rĩu ndingĩambire gwĩciria ũhoro wa kĩhiko tondũ ndarĩ na age nini. 16 years nĩ kairĩtu kanini, thaa ici twĩ form 1 na form 2. Nona rĩu ndũngĩahotire kwamba gwĩciria ũhoro wa kĩhiko. Na wakũra kana kĩhiko gĩa gũkorĩra at the age of 16? No rĩu hingo ndarĩkia cukuru ndaikara mũcirĩ nĩ ndathire gũcera gwa tata na nyuki. Na nyuki ngĩthiĩ ngĩcera gwa tata hanini ngĩcoka ngĩinũka. Rĩu ndainũka nĩguo ndanjire rĩu gwĩciria ũhoro wa kĩhiko na ũhoro ũcio ũkĩnyingĩra hakiri-inĩ. Hingo itanathiĩ gũcera gwa tata rĩ nĩ ndathiĩte Gĩthĩi na ngona kanda ĩno. Hingo nake arĩ o mũnini, arĩ mũndũ wa teenage githĩ ndũrona ũrĩa igana, na nĩ tene nginya tũtiagũragĩrwo nguo, tũtiagũragĩrwo iratũ. In fact tene ciana nĩ ciacecagwo, ndũngĩonire mwana na iratũ njega, ndũngĩonire mwana na nguo njega. Koguo nĩ marĩ na nduka ya maguta matawa. Koguo hau thiĩte Gĩthĩi nĩ ndamuonaga hau nduka-inĩ. Koguo nĩ ndathiaga ngagũra, kũhingo ndatumĩtwo ho maguta matawa nĩ cũcũ. Koguo rĩrĩa rita rĩmwe tu rĩrĩa ndathire ngĩgũra maguta matawa ndaheirwo 5 bob. Ngĩkena mũno. No akũheire 5 bob? Nĩ aheire 5 bob. Ala. Koguo rĩu hingo ndaheo 5 bob ndacokire ngĩthiĩ gwa tata na nyuki. Koguo ndĩ gwa tata na nyuki nĩ ndeciragia wona ndauma gwa tata ndacoka gwa cũcũ rĩ he mũndũ kahikia. Koguo ngĩhoya rĩ nĩ ndahoyagĩra. Na wahoyaga Ngai akũhe mũndũ hana ta tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩramenya character yake wega, no wahoyaga akorwo hana atĩa we mwenyewe tondũ nĩwe wa sport? Okay, hingo gũtiarĩ thimũ. Thaa ici andũ mararia na WhatsApp na tu emoji na andũ rĩu hingo gũtiarĩ. Koguo rĩu nĩ ndaikarire nginya rĩrĩa ngacoka. Rĩu ndĩ na nyuki nĩ ndahoyaga ngauga mũthuri ũcio akorwo ndakanyua njohi, ndaranyua thigara, ndaranyua bangi na ndararũa. Tondũ rĩu thikũ ici nona ũrĩa maũndũ mathũkĩte nĩ ũndũ wa thigara na bangi na ndũ na mbara. Rĩu nĩ ndahoyaga maũndũ ta mau. Na macio mothe ndekaga na Ngai nĩ ahingirie. Wow, reke tũigue ũhoro wake eciragia atĩ ũhoro wa kĩhiko nĩgetha tũke rĩu ũhoro wa gũcemania kwanyu. Rĩrĩa warĩ kũrĩa mwena wa twagwĩta Igego. Weciragia atĩ ũhoro wa kĩhiko wĩ mwanake mũnini na nĩ wagĩtwĩra warerirwo within a family, yarĩ na mami wanyu na baba wanyu. Weciragia atĩ ũhoro wa future yaku na kĩhiko na wagĩa mũciĩ ũkenda mũciĩ wĩikaire gĩthemba kĩrĩkũ? Wa mbere reke njuge ũngĩrererwo thĩinĩ wa family njega nĩ ũiguaga onawe ũkĩenda kwĩrirĩria ũndũ ũcio. Reke njuge niĩ hakwa kũringana na ũrĩa nderetwo nĩ aciari, niĩ ndirĩ ndona mũthee akĩnyua. Na ndirĩ ndakorwo ndĩho ngona makĩrũa na mũkũrũ, ũguo ngũrĩte niĩ ngĩonaga mena wendo kuma ndĩ o mũnini. Ũrĩa wathiaga ũguo ngonaga akorwo nĩ ta mũthee ngona nĩendaga gũthiĩ na niĩ mũno kahandũ ũguo, mathĩ gũtindandigaga ũguo nĩ twathiaga nake mũno. Ũguo nĩ ndakũranĩire na aciari na wendo mũnene mũno. Ũguo nĩ nderiragĩria oro na niĩ kuga ndakinyia kiwango kĩu ng'onani nĩ ngenda gũkona mũciari ũhana ta mami, mũciari ũtarĩ ngoro,
ndakuaga maundu wendete andu othe ona ngimenwo ni ndonaga ona ni uria mundu athiaga mwana agathiaga kakera muciari ati ni njikirwo na hau uguo ni mundu fulani ni waiguaga ni akwira gia na kuhorera ndukamake agakumiria agakwira ti wega ona uria mwana athiaga uguo geciria uria ungirihiria kaundu agaukania agakwira aca we horera Ngai ni ageka atia Ngai ni agakurihiria uguo ni ndakorire na kiwendo kiu na ngiuga niona ni mahinda makwa makinya ingikona muiritu mwega kana mutumia mwega ngahikia no nyende agakorwo hana mami. Wow. Okay, riu gitwire undu ucio no aweciragia na ukeririria muno wona muiritu mwega wena qualities tacio wonete hari muciari waku. Jane rita tuhe horo wake riu wamuonera ha na weciria atia no wamwira tuhekarugano kaugo wothe kuria mwena wa karugia nduka-ini. Reke nie njuge ndi hari uguo nduka-ini kindu akiri o teenage uguo ni ukionaga o tuire tukihituka uguo na noho ndakimuoneire na ngiona ti kairitu koru ni kairitu kega na ninguririkana ona muthenya ucio ni ndirikanaga ona ni ndambire gwibanga tumithiguiti twa Britani uguo ngigituhitha nigetha ngitwarire mundu wakwa na kenjuge ndukoragwo wendo uguo igua rwimbo ruria ruinagwo ni uma kuraihu ri ni uma kuraihu tondu ni handu wa kuinuka ya mucii kenjuge ni ndamubuatire kundu kunene muno o ndimumite thutha makinya maraihu muno na kenjuge kindu kiria ndari nakio muno gia kumenya hindi yo nie ndioi kwao no ndamubuatire nginya ngitigirira ni ndamukinyira na kimugeithia ni ukiuriguaga airitu hindi yo guo ni magikoragwo na tuthoni cia mbere mwatungana na mundu uguo ni undu atamenyerete iki na kuona yani mundu uyu ri ndiramenya yani ni mundu wa muthemba uriku uguo no nginya gakorwe na guoya wa muthemba mutingihota gwika ati uguo riu ni twathiaga uguo ngona yani ngamubuata na kioko uguo ni atengatengera na hau mbere uguo ndikamukinyire tondu ringi no nie ofiacio na ndie kana akireretwo ni cucu wao na riu nie ndagethia ndikimubuatite uguo ndimubuatite uguo no finally ni ndahotire kumeki ngiona kuringira na ngimenya kuu ni kuo kwao ona wamenya kuu ni kuo kwao riu ndakimenya kuu ni kuo kwao nie kenjuge thukuru tutiagithomagire imwe na reke ngiuge uguo nie ndageria gioria riu nguka nie njuge ndari kabere wake uguo nie njuge ni ndarikitie kabere hanini kuriwe uguo ni njuge nie ndi haha uguo riu ndi haha nduka-ini uguo ri ndiragicuthiriria uguo ri njuge madamu akihituka we kahinda kau akiri cukuru uguo nie ndarikitie cukuru na miaka iri hau uguo mbere yake uguo riu nie ngiona mundu akihituka ri uguo riu ndakiona kairitu kau rako gatikina uniform ri riu ngigika ati ni ndagithiaga uguo gagithi kurora na kuu ndageririe muno tondu ni njuge hakwa mundu ena ukienda mundu kana ukienda undu tukanakue hope ni ndamuire itua na ngigwa ni nguingira kuu ndita mugeni na niho ni ndathire na ngikora nginya cucu wao na ngithie ngimwira nie ndi murata wa Jane na ndoka kumucerera hindi onu werete Jane ni uguthie nie ndiamwirite tondu nie ndaumanirie na kiria ki ngoro yakwa ngigwa nie reke nie thie tene ni tene nie kiria ndirenda gitikanjure uguo nie ndaingirire kinya kuo na ngikora cuwe na ndakora cucu wao uyu ni oraga agathie na thiini uguo ndakirire zuwe ni ndi murata wake na ni ndoka kumucerera na reke njuge ta muciari wa mundu kana cucu wao ni mundu yani ni njuge ni mundu ugikuriire maundu-ini macio uguo ni oi challenges na ni oi uhoro wa tuge uhoro wa minds kana na kaundu ga guthi kumuhitha ati undu uri urenda na hau uguo ni aramenya tene uri aramenya uri urenda ndagithirio uguo
akĩnjĩra we umĩte kũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ wa kũndũ fulani ũguo na hau ũguo ngĩgeria rĩu kũmũhenia no nginya ndĩmũhenie niĩ tũgĩthomaga nake no cũcũ ndagĩkĩmenya niĩ nĩ ndĩkĩtie niĩ ndakĩmũheririe tũgĩthomaga nake nĩkĩo inũkĩte nĩgetha mĩko yakwa ĩkĩingĩra no nginya ũcerie ti mũndũ ti handũ ũguo ũthiaga ũguo ũkĩrĩa gwakĩaga kĩrĩa tũmaheri nĩgetha we ũkĩgwatĩre mũndũ nĩ mwena waku ũthiĩ wega Kijuge cũcũ nĩ anyamũkĩrire o wega ririkanaga akĩrĩ nĩ endete tũgwacĩ mũno na tũmĩanga na ngĩkĩheo na tũgĩkĩrĩa ũguo hau nĩguo akĩnjĩrire ndĩ karibu no njũkage kũu gwĩka atĩ no ngĩũkage gũcera na nĩ wega tondũ nĩ ndagĩũkaga gũgĩcera ũguo ngĩũka gũgĩcera na reke njuge o kahinda-inĩ kau madamu nĩ agĩcokirie akiuma na nĩkuo agĩthire na kuo akiuga akĩgweta nĩ athire na nyuki gwa tata wao agĩthiĩ gũgĩceracera na ni hau nĩho kahinda kau nani ndagĩcomokire kũrĩa ũguo rĩu karũgia kau twarĩ na nduka na ngĩthiĩ mwena wa Nairobi ũguo rĩu tũkĩamba kũhana ta tũranwo hanini na rĩu niĩ ndagĩũka gũkũ ũguo Nairobi reke njuge nĩ ndaigua micĩte mũno tũkonana rĩ na ngwĩciria nake noguo ngoro-inĩ yake yagĩkoragwo rĩrĩa tũgakĩonana rĩ na rĩrĩa ndagĩtuĩkire nĩ ndainũka mũciĩ nake nĩ nderirwo nĩ ainũkĩte nake nagoka nginya mũciĩ na agĩkora mathĩ na mathĩ ndĩo nake ndamũĩ onake nĩ arehete nginya kwanyu nake nĩ areire nginya mũciĩ nake agĩũka agĩkora mathĩ rĩu niĩ rĩrĩa ndakire nderirwo nĩ mathĩ kwĩ mũirĩtu ũkaga gũkũrora gũkũ na nĩ atwĩraga tondũ rĩu nona hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na maũndũ ma thimũ kana marũa atĩ nĩ ũngĩ agĩtũmĩire mũndũ ũkĩmwĩra atĩ ng'ani akĩrĩ gũkũ rĩu niĩ ndagĩcirĩirie madamu ti ũngĩ nĩ ũyũ nowe ũkaga gũkĩndora harĩ na hard time tondũ rĩu nĩ akĩragwo niĩ ndendete mũno gũkĩinũka mũthenya-inĩ ya weekend ũguo hau nĩho ndendete kũinũkĩra ũguo mathĩ nĩ amwĩrire wega ũngĩkenda kũmuona utaimagĩre mũno weekend weekend njũkaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya weekend ĩyo mũgeka atĩa mũgakorwo mũkĩmeet na reke njuge nĩ twagĩthirie ũguo na tũgĩkĩmeet nĩ twakoranire na rĩrĩa twakoranire we rĩu umĩte Nairobi nake arĩ ona kũu gĩcagi rĩu nake akoretwo auma na nyuki gwa tata wao na ndagĩcokire na kũu rĩu acokire gwa cũcũ wao rĩu hĩndĩ ĩyo agĩcokire gwa cũcũ wao rĩu nona nĩ akĩhotaga gũka nginya mũciĩ tondũ reke ngwĩre niĩ so far ona ti niĩ ndamuonirie mũciĩ onake nĩwe watuĩririe mũciĩ akĩmenya nginya kũrĩa rĩu gwitũ nĩ kũmũciĩ Harris na onake niĩ ndiamenyaga atĩ onake o ũguo ndathiĩte kwao nake nĩ amuire agĩũka nake agĩkora aciari akwa nao agĩka atĩa akĩmera onani nĩ areka atĩa nĩ aroria kũrĩa ndathire tondũ agĩkorire nĩ ndathire kinjuge no wone rĩu andũ makĩhikania marĩ Alice marĩ anini tondũ niĩ wona harĩa tuonanĩirio ũguo mũthenya ũcio tuonanire wa mbere reke njuge hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtiahotire gũtigana tũtiahotire gũtigana tondũ ndageragia kũmwĩra nĩ ngũthiĩ Nairobi nake akanjĩra ndingĩmũtiga anjĩrire ndingĩmũtiga ũguo nĩ njuge atĩ wendo ũrĩa twaikarire kahinda-inĩ kau karĩa we anjagire kau kahinda taugere mwaka ũmwe ũguo nani kau ndamwagire harĩa twakoranirie ũguo tũtiatiganire rĩngĩ mũtiendire gũtigana na akĩnjĩra niĩ ndũngĩndiga tondũ wona wathiĩ raundi ĩno niĩ ndikenda ũngĩ ndĩrenda o we na o ũrĩa ũhana ndũkamake tũgũikarania ũguo ũhana na reke njuge kuma mũthenya ũcio nginya rĩu ũguo mũthĩ tũraria nawe tũtirĩ twatigana kĩhiko-inĩ Guy, that's nice. Amen. Na mũrotora hamwe forever and ever. Ĩtiguo reke tũigue kuma mwena wake. Nĩ oka nginya kwanyu. We wĩ njĩra-inĩ no gũthiĩ ũthiĩte. Wainũka nĩ waigua atĩ nĩwe ũyũ nĩ oka nginya gwĩ cũcũ wanyu. Ta twĩre waiguire atĩa ngoro-inĩ no twĩre ona karũgendo rũu kuma mwena waku. We Nairobi nĩ arakũmiss we wĩ na nyuki-rĩ. Ta twĩre karũgendo kau gothe ka ihinda rĩu nĩgetha rĩu mũtue itua atĩ nĩtũgũthiĩ rĩu rũgendo rũrũ hamwe. Okay, niĩ ndathiĩ na nyuki nĩ ndaikarire 1 year
ndi gwa tata ndauma na nyuki ngĩũka mũciĩ cũcũ nĩanjĩrire kwĩna mũgeni ũkaga kũnjerera no hinguo ndacoka thutha hanini mũthenya ũcio anyumire thutha agĩũka akĩingĩra mũciĩ akĩra cũcũ nĩ mũrata wakwa niĩ nĩndeherire ngĩmatiga makĩaria nĩ kũmaka ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga njehere ndonaga tini ibatie gũcererwo koguo nĩ mũgeni wa cũcũ koguo rĩu niĩ maindi nĩ ndingĩambire kũhiũha gwĩciria nĩ ndoka gũcererwo no na rĩu niĩ ndiũĩ ũhoro wa gũcererwo nĩ mwanake ndiũĩ ũhoro wa gũcererwo nĩ mũndũ cũcũ ndanyonetie ũguo koguo rĩu niĩ ndingĩamenyire mũndũ nĩ abatie gũcererwo kana mũndũ ndabatie gũcererwo rĩu niĩ ndatuire cũcũ nĩona mũgeni na niĩ ndamenyaga mũgeni nĩ wakwa no hakiri-inĩ ndingĩeciririe kana nĩ mũgeni wakwa nĩwanyita rĩu nĩ ndagĩũkire cũcũ kaingĩ nĩ anjĩraga kwĩ mwanake ũkaga gũcerera na niĩ nditindanĩre niĩ kũu ndiakoragwo tondũ nona rĩu hingo ĩyo nginya mĩaka no ĩrauga tondũ bado ndĩ o kanini no nĩ okaga maingĩ na ndanogaga by the way okorwo kwĩ mũndũ watiritire cũcũ gĩtiribũ-inĩ kĩu wega nĩwe cũcũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩaganaga augaga no karanja tondũ bona acuka kwa ũguo ũndũ wa mbere nĩ gũka gwitũ gũkinya mũciĩ nona nĩ arehera cũcũ shopping hingo gwakoragwo na mbeca karo ti ta thaa ici cũcũ nĩ anjĩraga amuonire na mbeca ciĩna brada rĩu thaa ici ndĩyũragia mbeca cia brada ciathire ku thaa ici nginya mũtu nĩ ũrarega kũgũrĩka wa magana merĩ na higuo nĩ gwakoragwo na mbeca rĩu gwacenjirie piũ gwacenjirie piũ rĩu cũcũ nĩ akenaga mũno rĩu cũcũ nake cũcũ ndanjĩraga he mwanake ũkaga gũgũcerera na nĩwe arenda na yani ũndũ wĩgiĩ kĩhiko rĩu niĩ ndioĩ ũndũ ona ũmwe no nĩ anjĩraga he mũgeni ũkaga na niĩ ngĩmenya he mũgeni ũkaga ngĩĩkĩra hakiri-inĩ ciakwa he mũgeni ũkaga na nĩ arenda kũhikia na tũkahikania na nĩ mwanake mwega koguo rĩu niĩ ndoire ikinya ngĩthi kwao nĩ ndakoretwo ndamenya kwao ngĩthi ngĩkora mamu wao nĩ mũtumia mwega biũ nĩ ndirikanaga kwarugĩtwo cabaci na nyeni tane kwarugagwo cabaci na nyeni kwanja ciarĩ cama ona thaa ici nĩ nyendete cabaci na nyeni ngĩkĩrwo cabaci na ngĩheo nyeni makarugagwo kairĩtu gaka rĩ kanini niĩ nginya nyondo ndiarĩ ndarĩ kairĩtu kanini biũ kairĩtu gaka kanini ũrĩ nĩkĩ kagĩra no ndamoria manjũria ndĩrenda ngamera ndĩrenda karanja makanjĩra karanja ndarĩ kuo no nĩ ũkũrĩirio uinũke nĩ wakuaga ngoro wa mwaga ndiamakaga ũguo mũno no ndamenyaga nĩ agoka nĩ gũtirĩ thimũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhoya thimũ ti ta thaa ici atĩ nĩ ũkwĩra mamu wao mam ndũkĩrehe thimũ tũmũburacĩrĩ ahũre gũtiarĩ nginya mathĩ matiarĩ thimũ no mathĩ arĩ mũtumia mwega piũ na mũthee taguo makĩanjia kuona nĩ mona kairĩtu makimenyera kairĩtu na makĩnyenda rĩu nginya rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũhika kwao hĩndĩ ĩrĩa okire rĩu finally mũkĩonana na hĩndĩ ĩyo atwĩra atĩ rĩu nĩ okire kumana na Nairobi waumanĩte na Nanyuki na rĩu rĩ nĩ gwakinya hĩndĩ rĩu no amwĩra niĩ ndũkũndiga ta tũhe karũgano kau karũgendo kau gathire atĩa kau nĩ ahetwo 5 bob harĩa ha 5 bob nĩ ndoete na ngahũthĩra 5 bob ndimenyaga ka mũthenya wa 5 bob nĩguo cianyumire thutha no 5 bob nĩyo ndirikanaga nĩcio mbeca iria ciarĩ nyingĩ piũ ndanaheo na ciarĩ cia mbere na ndaheirwo rĩu tiga thaa ici mũtũmagĩrwo 3,000 mũkoragia iyo ni nini ndaheirwo 5 bob na 5 bob ciarĩ mbeca no mũirĩtu wa thaa ici ndũngĩmũhe 5 bob na 500 ndũngĩmũhe rĩu niĩ harĩa rĩu ainũkĩire hau nĩho hena ki tondũ wona twacemania anjĩrire rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩracoka ngĩmũra ndũracoka wĩ wika we nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka okorwo nĩ ũracoka higuo ndiramenya kũrĩa ndĩrathiĩ ndiramenya kana nginya nĩ ihika nĩ karo ndiamenyaga kana nĩ kũhika kana ti kũhika kairĩtu kanini teenage he ũndũ kangĩmenya wĩgiĩ kĩhiko mwana ũyũ ndareretwo nĩ 16 mwana ũyũ ndareretwo nĩ nyina mwana ũyũ ndareretwo nĩ ithe koguo mwana ũyũ ndoĩ aciari maikaraga ũũ mwana ũyũ nĩ wa cũcũ ekũmenya atĩ ũndũ wĩgiĩ kĩhiko ndangĩmenya niĩ ndakinyia 20s nĩguo ndatuĩkire rĩu kairĩtu nĩguo rĩu ndanjire gũcera na airĩtu arata akwa nĩguo rĩu design ciahĩtũkĩte ndĩ teenagers nĩguo rĩu ndakinyĩrĩirwo nĩ hingo ĩyo nona rĩu mwana athiaga nĩ ta mwana arũgĩte stage wengĩ nĩ togirĩtie mwana gũthaka na matoro ndĩnda kanenehehithia thake na matoro nĩ gĩthemba kĩu rĩu oka nĩ ndamwĩrire niĩ amenye ũrĩa egwĩka twatua gũthiĩ tũthi nake akĩnjũria kaĩ wĩkĩtwo ũru ngĩmwĩra aca cũcũ na ndarĩ ũndũ anjĩkĩte rĩu nĩ kuona ndonire anga nĩ ndona
security ndiye ndonire ki tha ici maramita father figure ndiye ndirona kirwo because father figure tondu ari nake muturire nake ndiye ndonire hena mundu rakwenda ni mundu rume na renda muthie nake ningiona anga kabakuo nake cucu riu ni agutigwa gibanga nake cucu riu ndaranjira mwanake ucio ri akaguthi guikaraga kwao rona riu nie ndio yundu na ndiakorire guka koguo riu ati ni ngugo horo wa cucu na guka koguo riu nie ni uyu na cucu ni uyu akijura riu enda twike atia akijira reke ngucorere thiu bange nguo gwakinya utuku ta tha 5 uguo ri ni nguhuha tumiruri haha bara oe nguo ume uke niguo ndekire ni gwakinya ta tha 5 ndaiguire tumiruri niokire utuku yoro hingoro iyo ngimenya gutiri mundu ungihuha waikarite wetereire ndaikarite jetereire na cucu ndamenyaga koguo no tukuo ndabangire ngikira bagi ni riu na ni nguo iriku karo twekiraga tha ici no njikire tha ici ndungenda ona ndetanginya guciona no tangikenda nginya gucikinyanga no twahanaga miaka iyo njuru fiu rira ndaiguire tumiruri ngimenya bagi ya thukuru ndiamitete nona ni miaka minini kuma ndarikia thukuru niyo nguikia nguo niye nyumire bara toi kuria ndathie no ndamenyaga tuthiete nake na kwao ndamenya nikuo tuthiete no ndiye na idea ngi one mwe koguo riu ni ndoi twathi kwao no guo ndekire ngimira haraka cucu ndaramenya cucu ndahingura na theini na ndauma na ndacokia murango na cucu ona korwo ici ni mokaga mahingure mangiokire makorete cucu agiukira ngwiciria thire na theini agikora kariki gutire thimu cucu ndari na idea ya kuria thire kai nie ngiumira nie ngithie na tugithie kwao ngikena muno na akioya bagi na tugithi kwao tugikinya kwao twakinya kwao mamu wao muthenya ungi nigu mamu wao manyonaga ndugamite hau nja makariga gwaka kairitu kwi mutumia wokire gucera murata wa mamu wao meriko-ini makiaria ndaigua makiurania wa Kamau kairitu gaka kanini ukaraumire ku nake matiratu ni ndiraigua akamwira ni kana haha cera riu cera ni na haha ni kau ni mutumia wa Karanja ngai ati mutumia akahikia mwana toyo mahikania mesia no nie ndiko ruo na ndire na ruo nie ngikinyire nie na ndi na ruo riu nie ndiraikara ku tari mucinde ndiramenya kana nie ni hikire ka ndihikite nona riu nie ndikuo uguo ni kubangaiza tha ici ndiga magigwita kubangaiza riu nie ndabangaizaga ku nginya riria atua kuga ni agathi Nairobi ri tugathie na nyona ndio Nairobi koguo riu ndetereire muno Nairobi ndonaga andu maigukite riu ni kiamatawa ndetereire niguo anjirie the following day muthenya after tuikaikara hanini ni tuguthi Nairobi riu nie ngihehengwo ithi wacio pa tugioka Nairobi uguo niguo ndakinyire Nairobi ndakinya Nairobi ndigana kwenda gicagi ringi ogikora kundu gutatukaga yoka ngikora Nairobi no ndahitagia tucira athi wira ri muthenya ungi mokira town iri tukire direct Huruma tukire direct Huruma the following day riu ngitigwo nyumba nona riu nie na nyumba na kuruganaga stove gutirakio mwaki agathie wira na ndatigirwo mbeca nie ndaumite ndigeirwo mbeca ku riu ndarigagwo nduka ciku riu ngiuga ni nguthie nduka gwetha ngiumira uguo na gacocoro ngiumira bara ni ngumenya gucoka ngurura atia guku ite kumenya njira nginya haria ndaririkanire handu hari na nduri thimu cirauma ku ngicoka riu ndoire direction ni okaire tukogi niguo ndoire direction ngicoka nyumba ogioka kuruga good munengere microphone warutire ku njaro ino yakuga ni nguhuha miruri umire tuthie na waiguire atia wona ni atia ndu ni ungiokira uwe miruri na agakuma na ehumbire kwanza muno na ndiraremiro kuma tatwire waiguire atia hindi yo riu kairitu karia wonaga hari oguo githii no gikauma thutha riu finally niko gaka ni mwabanga na miruri niyo no wahuana ni kauma kejuge wa mbere tuli teenage kana tuli imwana juge imwana ciana cia riu itihana ta ciana ihe cia tene ciakoragwo ciakorwo cina maundu maingi muno na bagabaga nene muno oguo
nĩ twathakaga mĩthako mĩingĩ na nĩ ndirikanaga nginya rĩngĩ ũguo na akorwo nĩ indo ta igwa ũguo nĩ ciendete kũrĩa igwa mũno kwene ũguo kũiya ũguo no nginya mũngĩathire na plan nĩ mũrenda igwa ciĩ kũrĩa kwene na nĩ mũrona mwene mũciĩ ũguo no nginya mũthondeke kaũndũ ga pattern karĩa mũkũhota gũcubaithia mũndũ ũrĩa mwene nĩgetha mũhote gũkua igwa icio ũguo rĩu niĩ njuge o njaro icio rĩ no cio ndamenyire wega ngĩmenya atĩrĩrĩ niĩ wona ndathiĩ kwĩra mũthee nĩ akũnjĩra ndĩ mũnini mũno kũhikania na ngĩona ndathiĩ kwĩra Waũra na kũrĩa atĩ nĩ ndĩrenda mũirĩtu ndangĩtĩkĩra rĩu niĩ ngĩmenya rĩu haha tondũ ithuĩ nĩ ngoro citũ ũrĩa tũraigua ũrĩa tũrakĩiguanĩra rĩu ngĩĩra ũyũ atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ndĩna fulani ngĩmenya rĩu wega ciakinya thaa 5 cũcũ agũkorwo akomete piũ ũguo ndarĩ kĩndũ atĩa akĩhara rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu ũgwĩka ũguo ũmenyerere mũrango ũcio ndũkagambe orona hanini na niĩ ndoka rĩ ngũtaima hau ũguo rumu ĩyo ũkomaga ndahua kĩhũni tondũ wona ndagũthagũtha no aigue rĩu yo gũthikĩrĩria kĩhũni ũguo nawe wathiĩ ndũgeke atĩa ndũgakome wagĩthake orona gathainĩ kau ga thaa 5 ũkĩũmĩirie ũtukũ wĩ wiki nĩraigua rĩngĩ challenges ũguo rĩngĩ korwo ta mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ũrakĩhĩtũka hwainĩ gwĩ kũndũ kũngĩ nĩ gwakoragwo na ngui nyingĩ mũno na andũ marĩithagia igua he mũndũ ũrahĩtũka hau na ithaa nĩ ikĩru ũkaigua ngui nĩ irehire thĩna mũno rĩu nĩwona no wetigagĩra ona kũu ũguo ndĩragĩthiĩ ngui tigakĩrehe thĩna ũguo gũkĩmenyeke wĩĩria no ndagĩkinyire oro wega na gĩkĩigua tũmĩrũri oro wega na tũgĩcomoka ũguo na nguo oro ũguo tũgĩgĩthiĩ tũgĩũka oro mũciĩ njuge nĩ ndakenire tondũ nĩ ndakĩonire mũbango wakwa nĩ ndabauru na ngĩona rĩu tondũ nĩ akinya thĩinĩ wa mũciĩ rĩ ngĩona rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngĩona nĩma mũthee ndakũngiria na cũcũ wao rĩu ndekũmũgiria rĩu ngĩkiuga reke hoe Ngai tondũ ndiũ itua ũrĩa gũgũthiĩ tondũ wona gwakĩarĩ cũcũ wao akora gũtirĩ ndarĩ kuo rĩ no nginya yani no nginya akĩrigwo atĩ mwana athire kũ ũguo no nginya agĩe na possibility ya gwĩciria mwana kũrĩa athire reke njuge rĩrĩa mũthee ona okĩririe akĩmuona rĩ mũthee nĩ anjĩtire kando ta mũthuri akĩnjĩra atĩ nĩ ndĩrakĩona gũkũ kwĩna madamu na ndũrakĩngucĩria irio ũrĩa kũhana akĩnjĩra nĩ ndĩrenda ũke ũhe karũgano ũnjĩre itua rĩaku nĩ rĩrĩkũ niĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ niĩ nĩ nyonete mũndũ na niĩ rĩ kũringana na ũrĩa hahana rĩ madamu ndaretĩkĩra gũcoka kwao ũguo tondũ ndaretĩkĩra gũcoka kwao rĩ ndirona ũndũ ũngĩ niĩ ndigĩtie niĩ nĩ ngũthiĩ nake mũthee akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ matua maku rĩ ndikũhingĩrĩria ngoro yaku tondũ aciari ingĩ nĩ njuge rĩngĩ nĩ moragaga ciana ngoro merirĩria marĩa mwana uma namo rĩ ũkamũthũkĩria mũtũrĩre wake wa kũmuonia ihinda rĩu ti ikinyu kana ũguo weka gũtiagĩrĩire no ndũnamba gũthuthuria wĩciria atĩrĩrĩ gĩkeno kĩa mwana waku nĩ kĩrĩkũ no nginya wambe ũmũhe chance na ũmũhe kahinda na wambe wone mũndũ ũyũ kana serious na nĩ wonaga rĩu andũ aingĩ mena challenges cia gũkorwo yani rĩrĩa tuge rĩu maingĩra guo kĩhiko-inĩ rĩ amborore andũ acio kana nĩ mendanĩte ũguo niĩ nĩ njuge mũthee nĩ ambĩte akarora akona atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ amba amenya mũthee nĩ amenya niĩ nĩ thiaga na he mũirĩtu ũkaga kũndora na cũcũ wao nake rĩ nĩ oĩ he mwanake ũkaga kũrora mũirĩtu ũguo nĩ makoretwo makĩmenya hena relationship ya andũ arĩkũ ya andũ aya erĩ ũguo na rĩrĩa cũcũ wao onire mũirĩtu ndanamuona nĩ ecirĩirie akĩmenya niĩ ngũikara oro ta kawaida nyambe nine thikũ 3 nyone kana nĩ gũgũka athuri moke mauge kana nĩo mena kĩ nĩgetha cingĩgĩkĩra hau rĩ to gĩkĩmenye hihi mwana akĩrĩkũ zova kĩngiuge mũthee nake naguo mwena ũrĩa nake mathĩ nĩ akenire mũno tondũ nĩ akiugire niĩ ndĩ wa imwana 3 gũkũ gwakwa gũtirĩ kairĩtu ũguo mathĩ nĩ akenire mũno tondũ reke njuge ona ũcio rĩu first born
ndahikanirie mbere yake oguo reke njuge mathe nĩ akenire mũno gũkĩona nĩ arerwo mũirĩtu ndarĩ agĩa na kana gaka irĩtu handũ kũrera na rĩu nĩ goka nĩ gakinya mũciĩ ũguo mathe onake nĩ akenire na akiuga ndegũthiĩ njuge rĩu nani rĩu hau ũguo hatiarĩ na ũndũ ũngĩruta nganja wa ciari kũgĩa nganja njuge rĩu mũthee nĩ agĩthire nginya kũrĩa mũciĩ na agĩkora cũcũ na agĩkĩmwĩra ndũkaigue wĩna wasiwasi mũirĩtu nĩ niĩ ndĩ nake ithuĩ gwagĩthirio ũguo nĩguo twagĩthire twĩkĩgĩa na mĩbango na ngĩkĩigua cũcũ akiuga na mbere ya gũgĩthiĩ nĩ wega mũke rĩu twambe tũkĩaranĩrie nĩgetha ndĩkĩmũrathime na tũgĩthiĩ ithuothe nginya na mũkũrũ tũgĩthiĩ tũkĩrĩanĩra oro wega rĩu tũkĩamba tũkĩrathimĩrwo hau na reke njuge mbere ya gũthiĩ Nairobi nĩ twaheirwo mataro tondũ niĩ tani angĩkorwo nĩ ngiuge ndakinyĩte Nairobi rĩngĩ no niĩ nĩ ndagĩũkĩte challenges nĩ ikoragwo mũno gũkũ Nairobi na reke nĩ twambire gũthomithio tondũ omanoka Nairobi magaikarania gũkũ Nairobi magaikara makainũka ũguo nĩ moĩ challenges iria ithiaga na mbere ũguo reke njuge nĩ twatarirwo tũkĩrwo mwona mwathi mwarũmĩrĩra na njĩra ĩno wega nĩ mũgũtobora na mũthiage kanitha o ũrĩa mũrathiaga mũndũ kanitha gũkũ njuge kanitha ciothe no ACK wathomagĩra ACK ĩtagwo Gĩthũngũri na niĩ ndathomagĩra ACK ĩtagwo Kĩa Wairegi rĩu ciothe kanitha nĩ twagĩtwaranirio ũndũ ũmwe gwĩcia maũndũ maitũ mothe magĩthiaga matwaranĩte ikwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire rĩu ngiuge nĩ twakiumire na mũtaratara ũcio na tũgĩũka gũkũ Nairobi na wendo ũcio mũnene na maũndũ marĩa twerirwo nĩ aciari ikinya rĩu nĩrĩo twambĩrĩirie na nginyagia ũmũthĩ na ngwĩciria nĩrĩo rĩtũragia kĩhiko nĩ tondũ nĩ wega mũno gũthikĩrĩria mũciari tondũ rĩrĩa mũciari arakwĩra kaũndũ ũkamenyaga mũciari nĩ ambĩte kũgera kĩgeranio kĩu we ũgĩcoka kũgera ũguo ũngĩthikĩrĩria ũrĩa arakwĩra ndikuona ũrĩa angĩgũte reke njuge ũguo nĩguo gwakĩhanaga wow rĩu rĩ Nairobi gũkũ muoka rĩ Huruma rĩ nĩ nyũmba ĩrĩa we wakomborete warutaga wĩra kũ hĩndĩ ĩyo neke ngũtarĩrie niĩ rĩingĩra rĩakwa rĩa mbere Nairobi ndaokire ndauma hĩndĩ ĩyo kũrĩa ũguo gĩcagi ndokire mwena wa kũrĩa ũguo gũgwĩtwo Mũtindwa thĩinĩ wa Buruburu na nĩkuo ndakĩambĩirie gũkĩandĩkwo nĩkuo ndendagia tu blouse tu twatumia ũguo na twakĩendagia 50 na reke njuge ũrĩa wakinyandĩkĩte nĩ akĩndehaga kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba nĩkuo twagĩũkaga tũkagĩra tũgacoka gũthiĩ kwendia Mũtindwa ndagĩcokire ngĩkiuma Mũtindwa ngĩũka taũni na ngĩandĩkwo taũni gũkĩendagia ningĩ twarĩ tũ t-shirt twa ciana ũguo na ndarĩkia kwendia kũu ũguo taũni niho ndagĩciririe rĩu ngĩinũka rĩu mũthenya ũmwe ngĩinũka ngĩgera Machakos County bus na ngĩkora kwĩna andũ a gwitũ kũu ũguo na nĩ ndakenire mũno gũkora andũ a gwitũ tondũ ũkorete andũ a kwanyu handũ nĩ ũiguaga ũkenete na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndagĩkirie atĩ makĩnjĩrio na my brother akoragwo Gĩkomba niĩ ndiakĩũka na agĩkoragwo Gĩkomba na niĩ ndokire Gĩkomba kũmwetha itoĩ harĩa arĩ na nĩ ndathiũrũrũkire biũ ngĩũragia na njuge kwa hinya wa Ngai ona ndakinya kũu Gĩkomba thĩinĩ no ndacokire kuona mũndũ ũngĩ wa gwitũ na mũndũ ũcio nĩwe wandwarire nginya harĩa arĩ ũguo reke njuge ragĩthiĩ Gĩkomba rĩu ngĩkĩona my brother tũgĩkenanĩra mũno agĩkĩnjĩra tũraga kũ tũkĩgeithania tũgĩkenanĩra mũno akĩnyonia gũkũ nĩkuo arutaga wĩra na niĩ ngĩmwĩra ona niĩ rĩ no nyende gũka gũkũ tondũ nĩ ngũmicĩte mũno akorwo kwĩ wĩra ingĩona gũkũ ona kaba tũkĩrutaga hakuhĩ nawe nĩgetha tũgĩkoragwo tũgĩgĩteithania gĩkĩrĩa rĩu ũguo niĩ nĩguo ndiacokire taũni kwendia nguo ndacokire Gĩkomba rĩu ona ndacoka Gĩkomba rĩu gũka gwakwa kwa Huruma ndakorire my brother agĩikara gũkũ Huruma haiya no kuo nake arĩ nĩkuo akomborete rĩu nĩguo ndagĩũkire na ngĩũka gũkũ twambire gũikara nake nĩgetha tondũ ngĩthiĩ handũ wĩ mũgeni na ndũĩ rĩu nĩguo ndagĩũkire ngĩgĩkora nĩ kũrĩa gĩikaraga na
gikiambiriria yani tuge tuikaraga nake tugiikara nake na kiguria nduri kugiaga challenge tondu ni rindi no ndathie gukigira madamu hindi no madamu ni anjiraga ndangindiga ni ndaigua ri na ihinda iritu muno tondu tuikaraga na my brother oguo ni hindi yo dia komporete yakwa oguo ni ndarigagwo ati hau ngumutwara ku na madamu ni aregire na riu tha icio my brother ari guku Nairobi na ni ndi gicagi na gutire thimu uri ungiuka wire mundu wihi ni ukuehera riu ni ndahuthirire njira o ure mawara maria ndahuthirire kuria mbere ni no guo ndokire tukikana au Nairobi twambire kugera riu gikomba kuria thoko ngiuka ngikora my brother ngimwira riu nie no akimenya nie ndi na mutumia ngimwira riu kindu kirio gwika we ndukuinuka ndukuinuka riu nie nyumba ni yakwa riu yo gukoma ku we gukoma guku nginya nie ndikie gukombora nyumba yakwa ndio kuu twagikara guku ri riu ni ndagiukire riu no nginya ogeria gukibanga riu mundu akiri mugeni uguo madamu no nginya ogeria ukimubanga to ni ona hangihingica na hanini uguo ri ahota gucoka riu ni ndokire ngikeheria tumakuo turia tuothe twari twa my brother ngikira kibagi ni ngika atia ngihitha no ni ndagicokire thutha wa guikara ngari ngiaria na madamu yakwa ngikimwira riu kuhana o ni ndiraikaraga guku uguo na tondu tutingigikara guku uguo nyumba imwe ri ni tugwetha nyumba ku tugwetha nyumba guku riu ni gwagicokire o brotio twaikaraga ugithamu o kahinda-ini kau riu ni ndaingirire nyumba iyo yathamirwo riu nake my brother agicoka akiingira kwa nyumba yake araraga ku thoko riu gigiuka riu gikiambiriria nani mbeca iria ndari nacio ngikigura riu tuindo twakwa twa nyumba riu aya agicoka nyumba yake nani riu ngiambiriria muturire wakwa riu wa indo ciakwa riu cia nyumba tukiambia riu kugiikaria riu maica mambirie uguo noguo niguo ndekorire guku Huruma na kuma ria ndaingirire Huruma ndurite area no ndie ndathama guku Huruma miaka iyo yothe tamunengera microphone Jane tatwire atiriri ni woka na ni wakora kuria Joel araikara na ndirenda ugicokia kiuria giki ni tondu wa mundu onake muthenya wa umuthi ni araingira kihiko-ini na ni agukora onake Joel ungi uraikara na brother yake na hihi igwe ta ngoro yake ta gwitikira gweterera kana kumiriria itiguo niguo na Joel ni auga hihi ngiamwirire ri ni angieciririe acoke ku ona kuria iego no you chose guikara na mukiambiriria muturire hamwe muri inyueri na nikio muri hamwe nginya muthenya wa umuthi tatwire atiriri niki giki gia kuheire wetereri ucio no kiona ni tukwambiriria maisha maitu o ringi turi hamwe we muiretu e hau na ni urenda kuhika korwo na wetereri ndukarugirire maundu tondu gweterera kahora keragwo kariki kari indo na o uria maundu marathie thabari nene yambagia na ikinya rimwe ungenda guthie thabari nene ambiriria kahora ni tuma gicagi ndoka tukire kwa brother yake no ndaingira nyumba ri ni ndonaga nyumba no ndaikaraga mundu umwe no nona ndungiuria ndigiatindanire no nona Kamau hari theka muno ekire wega ni kuhitha hwaiti tugiikara nake o nyumba-ini oro iyo o kahinda ro kau ri broti oro iyo ri gugithamwo gwathamwo ru tukiingira nyumba wengi next tuingira nyumba next niguo nuke Kamau okire akiingira hau riho ndacokire kumenya brother yake ri iyo yari nyumba yake ni ithiwe hereire ndao ni gwagiuka muhiki mugeni na ndekwenda gucina mbica nona riu akiambaki ehera githe ndekire wega korwo ndendaga muru wa nyinagie na mutumia ndangietikirire agokire uge ino ni nyumba yakwa mumenyo ura mugwika ni kiki ndwe maundu matha ici uguo rugo niguo gwathire ni ndokona kutigania aciari tutue aciari ni maplayire part yao njega muno tondu ni monaga ni ndikairitu kanini koguo na rira ndainukaga gicagi tondu toinukaga gicagi ta thiguku-ini gatagate-ini ngatigwo ku ta thiku igiri monaga ndibatie kurara ndi wika ni nguigwa guoya na ni mani ndari guoya no na riu mona ni ngwerire na haria ha cucu hena guoya koguo security yakwa yari o cucu riu ndakenaga ririo inukite tondu wona ndigwitigira riu mathe majiraga handu ha ngaikare ndi wika ri thi ngaikarage kwa mathaini ru koguo riu thiko iria nyingi ndaikaraga nao
Riu nio ndarugaga kuu koguo ndaikaraga nao ndahanaga ta ndi mwana wa kuu ti kaingi manjitikiragia ngorwo ndi wika riu ni ndagithire ngimarite ngithiguo ngimarite muturire ugithiugo wagirite nginya riu thaa ici tutire twahingicana uria ahiki mahingicana gokona mundu ahehengete ciana ahehengete bagi acokete kwao asa ni ndinde koguo no tukiuma mucihe kaundu cucu ni atwitire na agituikaria thi na akimwira kindu itakenda no igwa kindu itakenda ni mbara wona akunogia ndukanagirire guoko muringe akunogia wiki atia thaa ici ndiriga gukirwo kiuraruga koguo thiku ici ni gwathu warora wona ta kurenda guthuka ukaruga tiri twakinyirira hau ha kiuraruga tucu ni amwiririe kindu atakenda guku ni mbara na tukirathimwo ndireirwo kanitha-ini wa ACK St Andrews Iego Church koguo kuma de Sunday school kairitu ka brigade yetagwo brigade muiretu wa yuthi uguo nona riu he maundu tangiruta mucini riu ni ndunginyona ndingiruta haro bara gucokaniria cucu ni anjiraga mundu mwe angiuka iguru ri mundu ucio ngiokaga thi riu ni njui guthaka kandi ciakwa wega warora wona mundu ari iguru pale chini na kerere haria thi na ndukihaimbe hanini na he handu mutegukinyania nigetha muturire uthie ki uhuthe no uthie na mbere wega riu kuma twoka huruma tutire twauma wanga Ngai ari turathima ne gwikaguo Ngai angi turathima tondu haria twambiriirie no igotambirie guikara nyumba yene tugicoka riu yathamo tukaija guikara ngenge ari hau tutiari kindu karo no anga ngukwira atia tutiari kindu koguo riu tuikaraga maica o uguo no kiumiriria na ngumiriria onake no ni mwanake mugi tondu riu akihikia gicagi okiria ndehete nyumba yake koguo gicagi ni hariirie we na ni amenyaga ni ekuhikania ya good koguo gicagi ena gathuno gake handu gicagi taru kungituika Nairobi ni gwathukana ati no tuinuke riu tutingithi kurara nja nuona mutingiki ni kuna andu mainukaga mugathi mukarara hau nja tutingithi kurara nja tungithi tuingire nyumba na tuingirie ciana na tukome na ucio niguo nduria wa ucio niguo nduria mwega muno kuma hingo yo tuikarite oro huruma ya na Ngai agathio akimucenjeria Ngai agathiaga agiturathimaga agiturutaga kirathi-ini giki agaturehe kirathi giki kingi tukigia first born tukigia second born first born na second born ndimanyitithanitie thaa ici kamwe ge form 1 nigo karathire form 1 kena 15 years kwina kairitu gaka wakora getagwo Kadoti andu manjui wa Kadoti ni second born no tukipaga bise guku ni worauga ni eguthie no kono wakora ria first born ucio ndaragia maundu maingi agikara haha horerete ni first born mahetokagwo ni second born kaingi na kwina kahiga kakanini kwina ni twina ciana turathire handu karondona turaiyura ngari turi atandatu twana ne tuna plus ni kiu ni kirathimo kiigana atia muno ni okorwo he undu ungenagia ni na kabanjage mbeca tuikare tutari mbeca tutiri mwana murwaru na twina ciana na cina thayu no mwana omwe taru uria muheanaga mwana agacere kundu kanegwa cuwe guku nginya ni twangaga kuria wona waroro kona he mundu tari ho Kadoti ndari guku ru Kadoti atari kuo gutiri thayu ni torengetwo kiara kimwe ucio ngi atari guku naguo gutire thayu na umenyo bamone ithe ndari kuo taru hoi ni aracereirwo guku ingira thitha twara kinya ndeka ithano Kadoti anjiri si kawaida baba yangu huku sikai na arauma ndamura Kadoti unaenda wapi uko chini paka ni muone ndamura na ukimkosa akuna nikimkosa na kaa huko nje weka huko kwa nyumba na mtoto rugo huko tuikaraga wega tugiaga mundu umwe you feel there's something missing wow that's a blessing tatwero igwaga atia mwina kiheo giki Ngai amuhete gia ciana icinya reke njuge kana gicoke kiambiriria ni wega mundu ukiitirira mothe na kwa mundu ni akigeraga challenges ona ni no nyende ona ni kumiriria mundu reke njuge hindi o twakihikania ro uguo reke njuge twakigeire na kana karia kari first born na ni gikeno kinene muno mundu tari wona kana ka mbere ni gakoragwo gekiria muno ni gakoragwo gabata muno hari mundu yani ni ukona gikeno kingi muno tondu ri wagia na kon karamu kipu bisi
no gakienda gukorwo kiinuka nginya mucii tene ni undu wa kana kau uguo reke ngikiuge ni wega Ngai ni agiturathimite kari kairitu no kari just 1 year kenjuge ni gakihurukire na pole iyo no challenge imwe yake njuge yakingereirie thiini ni karwarire pneumonia na ni gagikuire thibitari-ini wa Kenyatta kenge kiuge iyo yari o challenge oro imwe kana kiari o kigeranio kimwe kia muturire na kenjuge ucio tiguo yani wari wakire andu ingi kaingi njuge mundu angite mwana wa mbere ni andu ingi muno matahotaga gukiririria tondu thako ni njuge ni unathii uguo wina friends yaku na kuri andu mari na tuge twana twarika twa hindi yo uguo riu ona mundu ucio na kono igua very guilty reke njuge ni ndageririe kumiriria na ngikigeria kumiriria madam na ngimwira reke ngwire Ngai no ageka undu ucio tiguo muico witu na ni agatuhe ciana ingi nyingi reke njuge ni twagikinyirie uguo na Ngai agiturathima na riu twina ciana 4 kumagia riu kahinda kau riu ona ndungiririkana ati urikana ati kakwi mwana wathire tondu Ngai ni agucokeirie gikeno kiria wari nakio maita mana uguo ni njuge ni undu wa kwirahira na ngakenio ni undu wa undu ucio reke ngwire ciana gukorwo ati ni irarerwo ukonaga ati mundu urakurerera ciana icio igakura ciina health njega ciina mithiire miega no ukaigua we wita muthuri ukenete undu ona riria ukuinuka mucii ni uramenya ati ngiinuka mucii ndeinuka mucii ngimenyaga ndina gikeno tondu ni ndirakora ciana njega ni ndirakora mutumia mwega uramurora uracirora wega tondu andu ingi ni wakora ciana ni iragerera ma challenges maingi muno andu nona ni makoragwo mendanite no ugakora yani ona thuru kwenda na kuu ugakora ringi kwi andu harakinya mugathitukania ringi ugakora gaciana tianga ki mutumia ringi ni arakionia ciana uyu anga baba wanyu ni muru kiki uguo maundu ta macio reke njuge andu ni magirwo gukoragwo me very straight na nie njuge nikio gikeno giakwa tondu yani ciana ici ciakwa kuringana na uria ikurite kana na gikeno giakwa ni undu wa gukorwo ithui turi hamwe na gukorwo ni tuiguanaga na ciana ici uguo waigua madam akwira ati ni twerirwo wega tuona tungikahingicana tutikanagerie kurwa ithui miaka iyo tuikarite ona agikuria kana ciana ici itiri ciokora handu ona hau ikinyite cikona nyina akihurwo nginya kofi uguo matiri handu moya ati guku nyumba ino ni gukoragwo ni kuri haro moyo nyumba ni ya thayu na moyo ni ya kuiguana na ni moyo ni tumeraga wega ati kiria ungivatara muciari waku nikio kumuria uguo waigua handu ni harakuhinyiriria uria muciari niguo ni ikurite ciana njega na ciana njathiki na ciina gikeno ta kiu tukoragwo nakio uguo ni no njuge ni gikeno kinene muno kwirahira ukorwo ndina ciana icio 4 njigua gikeno giakwa ati ona riria nguthie wira uguo raigua mwana ucio kirwa ati nima mwana ucio ni anafiru nduri uraingira ni akenaga ni tondu ni oi ndiwona athie wira he kindu arehaga ti andu ingi kaingi tariu uguo nyonaga tariu uguo ringi athuri ringi tukiinuka uguo tondu ni ndakura riu kuma ona hindi iyo ndakiambiririe ndaingirire gikomba hindi iyo ndathire kuu ona ni no kuo ndathire wira no kuo ndutagira wira no kuo nginya riu nginyagia thaa ici na rekingo riu akorwo ni ta thoko ni kiri indo nyingi ni ri mutumatunda uguo na ciana ni cikiendete kuria tumatunda uguo ndiguaga ta ingiumira thoko-ini ngiuka hwaini ngaigua ta ingiuka itari na itunda nigetha mwana ucio ari uguo mwana ucio no nginya akamenya ati baba tondu ni okaga na kindu ni akenagira ni undu ucio no undu ucio kamukenia uguo nikio raigua no nginya mwana ucio akaigua ge mukenu tondu ni aramenya hari ari hena thayu ena security njega na ni aronio wendo riu ciana gucionia wendo ona cio ni ikuraga na wendo ucio na igakura na njira iria yagirire. Wow, that's very important, Joel. Thank you muno. Ekora toke hao kia bata. Thank you. Ongerera kaundu tutanathie break. That is very important. Ni thaicio na thirikari ingiuga andu aria othe me kihiko-ini matigane ni turenda kwambiriria process njeru niturenda kwambiriria undu mweru na andu othe matigane mambiririe kudate ringi ni ndingidate mundu ungi ungienda Joel jamba no ino
okorwo kwi mundu responsible mundu mureri ciana ciake wega ni endete ciana ciake na ni kiheo kiriku mundu ungi angikorwa agibatara agikorwo mundu ni ararora ciana ciake wega ni ararora family yake wega ni ararora mutumia wake wega ni thikũ ici njiguaga andu makiuga no matigane andu mangirwo mandetiru mundu angithi gwetha kundu kungi ungiambiriria no ngi nigetha process yambie ni riu tungirwo turi new contract ni no we ingicaririria twambiririe contract njeru ningi twatirithanie. What a blessed family. Wow, that's very nice. Ndenda tugicokereria after break omwe wanyu ni agutwira kiriendete hari uri ungi. Yes, no atwira he's caring and he's very responsible, but you can tell us more ni qualities iriku endete thiini wake ona ni ugutwira ni iriku endete thiini wake. Of course no akorwo atuhutiria about we kurera ciana wega na kurora mucie waku wega, but you can tell us more ni maundu mariku endete na ningi riu tuke haha uhoro wa makinya maria andu makinyukagia me kihiko-ini ndimwe ni kugia ngahiha kwagia ri mucotaga ate ni rimwe andu ni makiranagira kana ukaigua nie ku ndathie nguthie njungite na tikuga ni umenete mundu ucio ngi no haria rimwe ni gukinya ihinda teru kana teru komite uguo ri ni ndi kundu kuingi komite gukufio mwagera challenges ukarigwo ngai niki riu nona so ningienda mututaririe uhoro ucio na nigetha tukorwo tugiteithiriria ucio wi hau uguo. So far so good na thengio imuno tukwamba gwikirio hanini mwiroreri. Ino ni family ya Joel na Jane nio maratuhe rugano rwa gucemania kwao oginya haria makinyete kihiko-ini na ngauga na injikarire haha hindi ciothe ni ngoragwo ngithoma kaundu keru na kaundu kageni na ngakorwo ona ningi kena ni tondu kiria ndirenda tuthome hamwe ni ngoragwo ngikiona thiini wa kaputeno nigetha wewe hau onawe ugakorwo wi inspired na ng'ano ici no ngikorwo nawe no ende gutuhe rugano rwaku ta Joel na Jane no unyandikire kuhitukira WhatsApp yakwa 0722 919062 kana no nyandikira kuhitukira email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com. Ndenda twikirio hanini na nguririkania ati kirathi giki turugamirirwo ni kambuni ya Brico Homes na tugithie break ni ngukuonia project area twinayo latest kuria mwena wa Juja Farm athi. Now this is Kiambu County and it's wada gutheriria andu tukamera atiriri. Yes. When we talk of Juja, we talk of Kiambu County. Yes. Na ni undu ramakia ti macio mothe. Yes. Since COVID came, at least ni ukuona ginya kundu guku guothe andu no gwaka maraka. Nego. Andu no gwaka maraka na ndakwiriria atiriri. Yes. Twenderia andu project. Ati immediately twakwenderia no settle. Yes. If you don't want to settle. Yes. Beca ciaku value yacio ni ku appreciate. Nego. Na kahinda kanene muno. Nego. Riu no project ya tukiri nayo. Very nice. Na undu ungi ingenda umenye. Title ciacio cia every plot. Yes. Shirede. Oh, shirede. Ti mother title. Yes. Every plot. Na hena plot shikana. Hena itire plot nyingi to migunda ya guku nethirite muno. Neguo. Nu tutina plot nyingi. There are only 40 plots. Icio ni mirongo ena. Na turendia thogora ungi nginya mundu marahurire mwendi wa migunda rajuria. Mundu ore murendia na haria ri. Kai murakendia raithi atia? Ndiramuria niki? Njira ku gutire buroti rauma 495. Yes. Ndiramuri rauma atia? Between 600, 630, 650. Ndiramuria nake Ngai to ni mugani atwahire mugunda na bei njega ri. Na ithu tugatuga clients aito. Na thogoro hano guo. Neguo. Yes. Wow, thank you Paul. Ni ngatho muno mwiroreri ni undu wa guikara thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura. Ino ni tabarira ya How We Met na muthenya wa umuthi tuguku mwena wa Huruma kuria turaria na a very young couple aria ni nyina na ithe watwa na tuna God has really blessed them na makiria ya uguo Ngai akamahe ugima wa mwiri akamahe wendo na makiria ya uguo akamahe ugi wa guthie na mbere na guturania thiini wa kihiko na nikio part 2 twenda tumenye atiriri aikoni hakona challenges thiini wa muturire ri mahotaga atia ku overcome challenges icio na makauga no tuguthie na mbere na wendo witu. Reke tucokere thiini wa ndereti ngugite tuoka ni ukomba utwire atiriri niki wendete thiini wa Joel muno o kuma riria mwacemanirie niki giki ukoretwo ukiona thiini wake every time no kona tithiro watwira ati ona kungituika umuthi
nĩ twerwo tiganai andũ mahinge maitho ũguo we ũngĩenda guoko gwaku kũgwĩre Joel o rĩngĩ twĩre why do you say so? Ndĩmwendeire gũkorwo nĩwe kũrora ciana wega na igĩcoka thutha tondũ tene gũtũtiakĩrĩ ciana na ndiũĩ kũndũ ngagĩa na ciana ciana nĩ gũka ciũkaga koguo nĩ ithuĩ tũrĩ ithuĩ twambire kuonana koguo mũkĩamba kuonana na mũndũ mũtimenyaga kana ciana nĩ igoka kana ciana itigoka no nderiragĩria mũno ciana na kuona andũ angĩ na ciana nderiragĩria mũno ciana ona ingĩonire mũndũ kana twana twothe twa family twarĩ tũnini hingo ndatwendete mũno na ngũcira nĩkĩo ndĩna ciana nyingĩ ũũ kĩndũ kĩrĩa nyendete mũno harĩ we nĩ gũkorwo nĩ mũndũ responsible na nĩoĩ kuelewa maũndũ na nĩ arahota kũnielewa niĩ kũringana na ndĩũĩ ni ndiĩ kana he mũndũ ũngĩ ũngĩnielewa tondũ Ngai nĩ anyitithanagia andũ erĩ akarora mũndũ mũkuru na mũndũ tarĩ mũkuru niĩ he mũndũ tũngĩnyitithanio nake tũraga nĩ ũrĩa andũ maroraga na thaa ici mwambĩrĩrie kuonwo kwa news-inĩ na ti wega so rĩu kĩndũ ndĩmwendeire ingĩbatara kĩndũ harĩ we ndingĩaga na ingĩbatara he mũndũ ũngĩ no njage ũngĩbatara kĩndũ harĩ mũndũ wa family ndũngĩmona ũngĩkorwo na thĩna wĩre mũndũ wa family nĩ ũrenda ciringi 50 ndangĩkũhe no we ũngĩmwĩra nĩ ũrenda ciringi 50 nĩ egũkũhe gwitũ kũngĩoneka kaũndũ ngorwo nĩ ndĩrathiĩ anjĩraga nĩ ngũthiĩ kũrũgamĩrĩra na no amwĩra kĩ gafura ndũkwĩrĩgĩrĩire no nĩ egũkũhe kĩrĩa ũrabatara nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩ ũcio ũngĩ ona ihiko-inĩ ciĩkuo thaa ici anake arĩa mekuo utangĩgĩkira kiro mwĩrage ni pedhau nataka kwenda kwetu agũkwĩra sina unaona thao wapi niunga nitanunua ama ni thao nitakupe no we nĩ mũndũ caring koguo ũrĩa wamwĩra nĩ ũrenda ndacokagia koguo nĩ mũndũ mwega wow that's very nice nawe nĩkĩ wendete thĩinĩ wa Jane o kuma rĩrĩa mwacemanirie nginya rĩu thaa ici mũkoretwo hamwe more than 15 years twĩre nĩkĩ wendete thĩinĩ wake? Wa mbere reke njuge mũkĩamba kũhikania na mũndũ ndwambaga gũkorwo ũmenyete mĩtugo ya mũndũ na rĩrĩa mũgũikarania koguo menye challenges iria nacio no reke njuge nĩ ndathomire kaũndũ ona rĩrĩa mũciari ndakiugire nĩ ngũtua gũthiĩ yani kana nĩ ndatuire kuga nĩ ngũthiĩ nake mũciari njuge ndaikaririo thĩ ũguo nĩ mũciari wa mũtumia kando na mũciari wa mũthuri kando agĩkĩnjĩra rĩu ũmenye niĩ ngũkũhe ũhoro wa mũtumia nake mũthee akĩnjĩra ngũkũhe ũhoro wa thuri niĩ reke ngĩkiuge hau niĩ ndakĩmeririe ũrĩa ndagĩtarirwo kana ũrĩa ndakĩrirwo no reke ngĩkwĩre rĩu mũndũ akiuma hau athiĩ na hau mbere nĩho gĩũkaga agakĩmenya rĩu mũndũ wake ũgakĩrora ũrĩa ahana reke njuge niĩ wa mbere kĩndũ kĩrĩa ndĩmwendeire wa mbere nĩ mwathĩki tondũ ũrĩa ndĩmwĩraga ndakararagia na nĩ nyonaga andũ aingĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoragwo mekuo gũkararania nĩkuo kũrehaga mbara na nĩkuo kũrehaga maũndũ moru ngacoka ningĩ ũndũ ũngĩ ndĩmwendeire gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo rĩngĩ no ũke ũguo wĩna temper ciaku nĩ tuge rĩngĩ ona rĩngĩ ndũragera challenges cia mũciĩ ũgereire ona challenges ingĩ cia na kũu nja ũguo no woka ũguo nĩ ahiũhaga na ihenya kũ notice akamenya hana ũguo nĩ aramenya ũrĩa gũkũhandũ na ũrĩa ũhana ũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũkũhĩngĩcĩire nĩ arageria gũkinyĩra no nginya akageria gũkinyĩra mũno akahota kũmenya nĩkĩ kaũndũ karĩkũ kau ũragerera nĩgetha agakuonia kaũndũ kau ti kanene nĩ mũkũhota gũgũcobu ũndũ ũcio ũguo niĩ reke njuge niĩ kuma mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte rĩ nĩ twatuire itua na tũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ mũthenya ũrĩa twathire kuga atĩ nĩma nĩ twakĩhikania rĩ nĩ twamwire gũikarania na angĩkorwo nĩ twamwire gũikarania rĩ kĩhiko nĩ gitũ kĩrĩ ithuĩ rĩ ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota gwaka na no ithuĩ tũngĩakũra rĩu ngiuga atĩ o mũndũ aplay part yake waigua nĩ ndakũhĩtĩria ũkanjohera na niĩ ndaigua nĩ ndakũhĩtĩria rĩ ũgakira ũguo ũkona nĩ kaũndũ kau ũkũhĩtĩirio ũkohera mũndũ rĩu mũngĩhota gũkira ũguo mũkohanĩra rĩ nĩ mũkũhota gũikarania na niĩ nĩho ndagĩtuire itua ngiuga atĩrĩrĩ niĩ kumania na haha ngĩmwĩra niĩ ndigathiĩ kwanyu kana ũke gwitũ kana tũthiĩ gwitũ tũgacire atĩ twĩna gacira o ithuĩ enyewe tũbatiĩ gũikara haha metha-inĩ wĩitũrũre kĩrĩa ũrona ta ngũhĩtĩirie tũcĩbu na niĩ rĩ ngwĩre ũrĩa itarenda tũhote kũrorania agenda icio nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka
na reke ngure ithuĩ nĩguo tũcabaibĩte Karo. Wow. Ithuĩ maũndũ maitũ tũtitwaraga na nja, ona ũngĩũria aciari na kũu ithuĩ nĩ kũmaka mamakaga, tondũ andũ aingĩ nĩ moragia how comes twahikanirie tũrĩ anini tũrĩ very young, matirĩ maigua cira wĩ mũciĩ atĩ tũrorania, monaga o andũ marainũka, andũ angĩ makona rĩngĩ tuge nĩ mahikania, angĩ mahikanĩtie merĩ test me thutha, ũguo ũngĩ ũkaiguaga rĩngĩ nĩ mũrata waku ũkaigua rĩngĩ ahikĩtie nginya atumia ta 5 o agĩteaga no akamaka akarigagwo atĩ mwanake ũyũ hĩndĩ ciothe rĩ nĩ ndamuona. Mũndũ ũcio akona rĩngĩ nginya rĩngĩ nĩ mũndũrũme rĩngĩ ũkonaga rĩu nĩ nyinũkĩte rĩngĩ ndahota gũkua rĩngĩ ngĩinũka, ndahota rĩngĩ nĩ ũndũ wa thabarĩ ngagĩkua rĩngĩ mwana ũmwe kana erĩ. Rĩu andũ magagĩkuona rĩngĩ ũgĩthiĩte na mũciĩ wĩna ciana ũguo, makarigwo atĩ ũyũ tondũ oka na ciana ici rĩ karĩ rĩngĩ kũhĩngĩcana makĩhĩngĩcana na mũtumia tondũ oka gũkũ. Niĩ ciana ndikoragwo ndĩcihingĩrĩirie, ona nĩ mekuona ciauma gũkũ igathiĩ nginya kũgeithia cũwe, na akorwo nĩ mekwenda kũrara kũu makarara, no the finally magacoka makona family ĩyo tũrĩ o kĩndũ kĩmwe. Ningĩ nĩ ta thikũ ĩmwe tũgũkĩte ũguo igĩrĩ, acio angĩ nao makũgereire mwena ũyũ ũngĩ makona ningĩ twĩ hamwe, makarigwo andũ aya kaĩ makoragwo maikarĩte mũtũrĩre ũhana atĩa kana wendo ũhana atĩa. Reke ngwĩre ithuĩ aitũ ũguo ũraigua tũkiuga ithuĩ nĩ tũkoragwo twendaine biũ, ti atĩ nĩ ũhoro wa kuga atĩ ũrĩa andũ makoragwo makiuga, tondũ niĩ reke niĩ njuge niĩ ha mũtũrĩre-inĩ wakwa niwe warĩ mũirĩtu wakwa wa mbere gũkorwo ngĩmwenda kana thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Serious? Ũguo niĩ kĩũndũ kĩu kĩa wendo wa mbere gĩtũmaga yani ũkaigua ngaigua yani, tondũ niĩ ndireranĩirio nginya na sister, ngaigua yani rĩu niĩ ndona sister yakwa, ũguo tũingĩranire kĩũndũ kĩhanaine ũguo nginya gĩthakame gĩ thĩinĩ tũkĩhanana. Rĩu niĩ nginya rĩngĩ nginya nĩ thiaga ũguo ngona ta rĩu rĩngĩ nginya tũhũrĩtwo mbica ũguo, nginya njigua andũ rĩngĩ makĩnjĩra mũhanaine mũhana tarĩ wa brother na sister, matingĩrwo nĩ kĩrĩa. Arabu ona akorwo nginya nĩ ciana citũ wacirora ciothe cikoragwo cihanaine, rĩu ona nĩ ũrigagwo andũ acio ũguo mahanaine rĩ mahanaine atĩ. Ndathiĩ nginya mahũrwo mbica na my mom, andũ maugaga nĩ sister, mena mathe ũyũ nĩ mtoto yako. Ũguo niĩ nĩ njuge akwa andũ monaga tarĩ sister yakwa, no ti sister yakwa, nĩ mũtumia wakwa. Nĩ Ngai warehire kĩũndũ nginya tũgĩthiĩ ũguo tũkĩhanana, ũguo tũkoragwo tũingĩranĩte ngoro-inĩ thĩinĩ biũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma ona niĩ atĩ njigue atĩ ũguo andũ maugaga atĩ nĩ wauma na hau bara ũguo, atĩ ũgĩthiĩ ũguo atĩ ũgakorwo ũgĩcirĩria niĩ ndathiĩ na hau bara nĩ ndona madamu wahĩtũka na hau, ũkauga atĩ he madamu ndona ũcio nĩ mwega ũcio anga nĩ mwega. Andũ nĩ magĩrĩirwo wona watua itua njĩra na nĩ ngũtara ndarĩ arũme ndĩmere kana mwanake wĩho ndĩmwĩre kĩhiko ti kĩndũ gĩtagwo gĩa itherũ, na wenda gũikara maica mega tiga gũtapatapa. Wona wamua nĩ ũrĩa weka atĩ mũtumia waku muonie wendo ũrĩa wagĩrĩire ũinũkage gwaku. Niĩ no ngũthekie Karo, niĩ gũkũ kuma rĩrĩa twahikanirie niĩ ndirĩ ndarara nja, tondũ niĩ kĩndũ kĩa mbere niĩ ndinyua njohi, ndindanyua thigara, ndindagucia thigara, ndindagucia bangi, ũguo ndirĩ ndaingĩra kambuni yothe ya ndawa. Ũguo niĩ hakiri ciakwa kuma tene ngĩinũka njũĩ niĩ kĩrĩa ndathũkũma nĩ gĩa ciana ciakwa na mũtumia wakwa. Ũguo niĩ arĩa angĩ makĩhũra ũrĩa ũrahũra na kũu bara atĩ gũthiĩ ũkĩroragĩra ũrĩa kũhana, hakiri ciakwa ciũragia ndĩkinya rĩ mũciĩ thiĩ ngamiti family yakwa tũkorwo tũgĩkenanĩra nao. Ũguo ĩyo nĩ challenges imwe anake maragerera kana thĩinĩ wa ihiko ingĩ arũme maragerera, gũkorwo atĩ meciria mao ũratahwo nĩ kaũndũ kanini, kaũndũ kau gagakorwo gagoka gagathũkia family yaku, tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũtumia waku eho maica maku mothe, na kĩrĩa ũngĩbatara he mũtumia waku either wĩ mbeca kana ndũrĩ nĩ ũgũkĩona, no harĩ ũrĩa ũrathiĩ harĩ we egũthiĩ hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa enakĩo gĩaku, arĩe kĩrĩa gĩaku ararĩa acoke athiĩ. Ũguo rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya mũtumia nĩwe wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩho ũiguaga ningĩ andũ magĩthiĩ ũgakoraga mũndũ atĩ nĩ ũronia mũtumia matharaũ. Ta rĩu angĩkorwo nĩ tuge nĩ arũme nĩ ũrathiĩ ũkarehe mũhiki agoka ũguo agoka ũrenda kũmũrehe nginya gwaku nĩgetha ũturithie mũtumia waku. Ĩyo nĩ ma challenges andũ aingĩ maragerera. Niĩ ndĩ haha madamu no akwĩre niĩ mwenyewe niĩ ona gũka gũkũ ũguo ona arata ake atumia
nä njuge nä manjätigä tondå nä mokaga å guo makarigwo matirä mona ndä na itherå kana ithako rä a må themba na atumia kana irĩtu å guo niä ona må ndå akä ingä ra thä inä wa må rango å yå nä akoragwo akä menya må ndå rå mä å ndakora kå u ndekaga atä ndathekaga na ndarä itherå å guo nä mambaga nä njiguaga nginya ndä gå kå ndähithä te na thä inä nä njiguaga makä å rä ria nginya na hau må rango-inä ekuo iuko tondå maramenya må ndå å cio ndarä na kä må ndå å cio ndendaga itherå na ndendaga wana rä u niä nä ndä meraga å guo nakorwo nä å rä a andå makoragwo nginya nä njuge akorwo nä mä themba ä giä tuge akorwo nä arå me å rä a andå magä aga arata niä nä njä raga akorwo nä ta må ndå rå me akorwo nä å rä a mwä na å rata nake å horo wa mä ciä cirä rai yani tå miti na kå u nja rä rä a ndä wä ra-inä kana nakuo guo twarä rie nakuo å guo no må cireke ndä å he gä tä o tondå ndiramenya we ndä rarehe wä må ndå wa må themba å rä ku wahota woka gå thå kä ria må ciä rä u no igue ciana cikä njå ria kaä baba å takoragwo na må rata tondå nä monaga gå tirä må ndå mekaga atä gå tirä må monaga gå kå no atumia tondå nä andå a gå gä ceranä ra rä acio niä ndikä moragia nä ngä kä rega må ndå agagä å ka makinya gå kå nä ndä mahandaga wega na ngera må ndå ndå getigä re må ciä nä guo ĩkoragwo ĩhana ũguo ũigue wĩiganä ire niĩ ndikoragwo na ũru no mwarie na madamu na ngauma ngameherera marangi må ndå ũcio akaigua nĩ akena no akiuga hau ũkaigua uga hĩ no nyende gå korwo ndä na må thuri ta å cio waku tondå nä må thuri understandable nä arerewa maå ndå rä u å guo nä guo gå koragwo kana nä guo må tå rä re nä guo maå ndå marä a nyendeire madam tondå nä ahotaga gå thaka kandi yani kana ngoro yakwa å rä a yendaga ä ringanaga na å rä a naniä nyendaga tå tikoragwo twä na ũndũ ona ũmwe wa ngarari twambaga gũikara thĩ tũkĩbanga nĩ tũrenda ũndũ fulani ũndũ ũcio rĩ tũkũbanga ũũ no we ũgũthiĩ mwena ũyũ na niĩ ngũthiĩ mwena ũyũ ũguo ithuĩ nĩ challenges tuge ta rĩu cigĩtũkorwo na korwo rĩngĩ nĩ maũndũ tondũ nĩ magĩkoraga thĩinĩ wa families ithuĩ thĩinĩ wa families yerĩ matimenyaga maũndũ maitũ maikaraga atĩ tondũ no ũkore ũndũ nginya wĩ kwa ũyũ no tiwe ũthiĩte nĩ niĩ thiĩte na no ũkore ũndũ naguo wĩ mũciĩ ũyũ nĩwe ndatũma ithuĩ tũmeraga atĩ hatirĩ ngũrani yakwa na ũyũ ũguo ũndũ ũrĩa woneka either nĩ ni wona kana nĩ ũyũ wona ũkamenyaga ũcio nĩwe woka kũrũgamĩrĩra wow a clap for that man Jenny ndũngĩaga wow tatĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ atũtarĩria wega mũno about bata wa kwaranĩria rĩrĩa kwagĩa na challenge na mũno mũno nĩ ahutĩrĩria handũ andũ aingĩ methemaga gũkorwo makĩaria ũhoro ũcio wa atĩ nĩ wega gũtĩa mũtumia waku na rĩrĩa waumĩra na kũu nja tiga gũtinda ũkĩona maũndũ maingĩ mega gũkĩra ũrĩa wĩ nake nyũmba kau nĩ kaũndũ ka bata mũno na kaũndũ kagĩrĩire gũtĩo na njĩra nene mũno tatwĩre from your side rĩ ũngiuga atĩa ũhoro ũcio wa gũtĩa kĩhiko toguo akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wa gũtĩa kĩhiko nĩ mwega mũno tondũ wa mbere gũtĩa arata mũtumia waku na gũtĩa arata a mũthuri waku kaingĩ thikũ ici kũringana na social media harĩa kinyĩte andũ na ũrĩa ndĩrona ũrakora mũthuri aradate arata mũtumia wake nake mũtumia aradate arata mũthuri wake na ũguo gũtiagĩrĩire rĩu ithuĩ ta rĩu nĩ arata ake ndimoĩ koguo nĩ hinya mũno wone gũkũ arehete arata ake nĩ hinya koguo rĩu ndũngiuga atĩ arata ake nĩ mũyaine nao ũguo mũtuyaine nao ũguo okay twĩre atĩrĩrĩ nĩ atwĩra we ona ngiumagana na kũu ndangĩtĩkĩra maitho make mahũgũke gĩkĩ nĩ kĩũria njũragia couples rĩmwe nĩ mũhithanagĩra thimũ kana mũgakorwo na tũthiri mũndũ atarenda ũrĩa ũngĩ amenye okay hau ha thimũ tũtirĩ twahitha na gũtirĩ mũndũ ũhutagia thimũ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo thimũ yaku ĩkoragwo ĩ sawa no ndĩmĩtige haha ndũĩ na kĩehone haha na thiĩ kũrĩa ndĩthiĩ thimũ yake nĩ ekũingĩra mĩtige haha na akome thimũ yake nĩ ekũmĩigĩrĩra hau na thiĩ kũrĩa rĩthiĩ kana nĩ kĩnyũthi kana nĩ shughuli ciake ha thimũ gũtirĩ mũndũ atĩ ũrĩa ũkoraga couples mũndũ thimũ ĩ mũhuko nginya kĩoro kana ĩ harĩa gatagwo gatege-inĩ ĩ harĩa gatege-inĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga thimũ gatege koguo thimũ ĩ free koguo niĩ ndahũrĩrwo ndigũteng'era balcony atĩ ndathiĩ gwetha network aca ngoera thimũ haha gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra atĩ stranger tũraria maũndũ ngũrani aca koguo thimũ mũndũ thimũ yake ona ndaingĩigua wasiwasi ndĩmũtigĩte na thimũ yakwa na ona akĩingĩoya thimũ yake nĩ anengeraga rĩngĩ ndĩmũcĩĩre mbica kaingĩ nĩ nihũraga mũno mbica ndĩmwĩkĩrĩre mbica tũrahũrĩtwo ũguo
tutire wasiwasi na thimu koguo thimu tutihithaga tondu thimu nicio ithukitie fiu na igakua thiri nyingi which is true thimu ikuite thiri nyingi fiu ukoraga muthuri angioya thimu yaku no kugwa ngigwa mutumia nake angioya thimu ya muthuri no kugwa ngigwa ni maundu maria wakora thimu-ini riu ithuĩ tutire rũu ati rwa kuhitha thimu aca na kuja pia mundu agithi ndũngĩthi ũkĩroragira arume angi ni ndakwĩra niĩ na andu mangĩrwo tuhinge maitho guo ithuo the president ni auga divorce kila mundu riu twambĩrĩrie gũ search niĩ ndingĩtinda ngĩthi gũ search niĩ no gũthiĩ ũguo thiĩte ũguo na kuu mũciĩ-inĩ thiĩ nyingĩrĩte kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ ndĩramenya kĩrĩa ndĩracaria na ndĩramenya mũndũ ũrĩa ndĩ nake wow, that's interesting. Wow, na Ngai arotũria ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wanyu mĩaka ĩrĩa yothe mũgũtũrania. Reke ndĩmũrie kĩũria kĩngĩ, nĩ nyendete kũria nĩkĩ ũĩ ũngĩka no kĩmũrakarie na nĩkĩ endete mũno, whether it is food kana anything that he likes. Ngwambĩrĩria na nĩkĩ ũĩ ũngĩka ũmũthĩ tu nĩ ngũrakaria Joel ndeka ũndũ ũcio. Thaici ũndũ ũrĩa njũĩ ingĩka mũnene ndĩmũrakarie nĩ kũmũkararia ingĩaga kũmũkararia ndimũrakarĩtie koguo maũndũ marĩa mothe angĩkorwo agĩbanga mothe ndĩmetĩkĩre ndekũrakara no ingĩmũkararia maũndũ marĩa arabanga na ndĩrabanga makwa auga tũrathiĩ ũũ na ni ndorete ũũ no anga tũgũcemania rĩu hingo ngĩrakara piũ koguo rĩu maũndũ marĩa mothe itangĩenda gwĩka arakare ndingĩmũkararia koguo ingĩreka ũrĩa wothe aroiga auga tũragera njĩra ĩno ni ũcio ndĩmumĩte thutha auga tũthiĩte ũũ ni ũcio ndĩmumĩte thutha wow. Nĩkĩ endete mũno, whether it is food kana nĩ kĩndũ gĩa gwĩkĩra kana nĩ mĩkĩre ya maũndũ, nĩkĩ ũĩ kĩmũkenagia mũno? Ũndũ ũrĩa endete mũno nĩ thayũ ndendete manegene atumia makoragwo na manegene nĩ ũkũnyona we tuiria ngandũ manegene ndũĩ manegene karo tũkoragwo namo manegene ta macio mothe ndendete koguo ũngĩmũhe a peace of mind no muhe thayo nĩ mũiguithania rĩu na ndĩ mũtumia mũgĩ koguo rĩu niĩ ndingĩkararia na ndingĩrehe manegene tondũ wa mbere wa mũrehere manegene rĩ ndoĩ guciria kwa ũrĩa mareretwo mamu ao twa inegene baba ao twa inegene koguo rĩu ingĩmũrehere manegene rĩ ndangĩhota kũrũgama tũcokanĩrie we tuire nĩ ũranyita manegene ũũ agacokia mũrorage nĩ wĩna point koguo tũtirĩ twakinya hau rĩu ũngĩmũhe thayũ na umuime manegene mutingirwa na indo icio nicio indo iria igiri mĩciĩ-inĩ kwagĩte ahikia anini tũtũ tũretwo young mothers aya young mothers matindaga WhatsApp-inĩ ucio rĩu nĩ mũndũ ena thimũ kando na ũngĩ na thimũ kando na ndũngĩhutia ya mũndũ acio nĩ manegenanagia ona nĩ waragĩria mũndũ ũkona ndaraigua rĩu mangĩamba kũmenya thiri atĩ waga kũnegenia mũndũ no mũhe thayũ nginya ciana igũkũra wega umenye he maũndũ mũtangĩonia ciana ũkambindwo gũthaka chini tondũ ciana nĩ nenehire na he maũndũ mathomaga moyaga riboti ciana icio ũrona kwanja ta kũrera teenagers na nginya kũrera tũtũ nini nĩgetha rĩu ciana cikũre ciĩna mũtugo mwega ambe wige ithe na thayũ waiga ithe na thayũ nĩ ũguo rĩu nginya arĩikaraga wega na ciana. That's nice. Twĩra nĩ irio irĩkũ endete nĩgetha rĩu nake tũmũne microphone twĩra nĩ irio irĩkũ urugaga na akenda mũno? Irio iria endete mũno kũrugĩrwo nĩ ngima ina nyama na tunyeni na cirugo kando tene ndamurugagĩra mũcere akiuga mũcere ndawendete tu arume no atumia ungĩrwo mũcere na tũrehagĩra biũ ungĩrwo mũcere rĩagai mũcere ranji sapa tukamurugĩra ngima koguo rĩu mekaga sure akĩingĩra ũguo akiuma wĩra nĩ mũnogu akinya ũndũ wa mbere kumuhe cai arĩkia kunyua cai hanini ahora rĩrĩa akĩonaga ũrĩa maũndũ ma ciaca matinda atanaikaikara rĩ mwĩkĩrĩre irio na irio ikorwo nĩ irio cirahũnia mũthuri ti irio cirarugwo thikũ ici mũcere anga nĩ wa mboco anga nĩ wa waru na spaghetti na indomie kũrĩa andũ marugaga karo irio icio na tu indomie mũrugĩre irio njega ũkamwĩkĩrĩra akarĩa kahũna ahũna hau ararĩa nĩ ona thayũ ndũramũnegenia ici nĩ thaa cigana athuri nĩ materetangaga ndĩmethiugaga athuri nĩ materetangaga
atangaga ona akinya thaa 4 thaa 5 githe nduramenya kuri ari githe nduramenya ti murandara andu ari muhe thayo ti akiingira nyumba ona koja ndakoragwo akinyite message atare umepitia kwa malaya zako na nginya ndui kuri ari rege ngari yo niturekeire kuguru ya force akabaka igote kuguruka aumire nyumba tene ni akinya thaa 5 ataingirite we ni we yuriria maundu maku maundu hatari ni koguo wona akinyo no karate ona niwe ukaga ajetie gwitangatha ndumuritie na ndire ndamuria no akwire ati ni kuuma wacererwa ati ici ni thaa cigana we tuirio uri ukaga uri ukwenda ni wanyitanire na ng'ania ndire ndamuria uguo koguo ru ndimurekaga aingire ona akinyo late niwe uingiraga akona anga ndacererwo ni bati gutairia kuria ngugerete ya ngari tukinyire Air Force ya tugia muno twathie nginya garage agatairia uguo ona nduramuria we nduri ku uta uniramenya ni wira umite na ru wona ka wamuhe pressure rucio ni agakorwo na stress yakiroka wira-ini. It is true. Yeah. Wow, wise one. Munengere nake atwire tugucoka haria twambiriria ciuria ciake niki ui Jane ati umuthima ndeka no ari rakara na ndikwenda gwikaguo niki kimurakaragia muno kejuge hariwe kejuge onake ni mundu yendete thayu na kejuge ni mukeni na ni endete yani juge o mundu ni ari possibility yake ya kaundu kari endete ni juge ni endete riu ringi akoni tuge ko ringi ni ta committee juge ko ni ta takia magethie handu tumiere thoguo turacio guo tubibisa wa handu na turathio bibisa wa guo riu tumaundu tatu guo ogiaga yani ni okaga ringi no akonda ri mbeca na ni ona ni kaundu magwithia gwikira mundu kaundu ta kau uguo riu ni ngeragia muno yani kaundu ta kaundu ka kumufiru ati umwira na ni ndimwiraga wega atiriri akikowe na handu kwenda guthie ri njira mbere ona ko ni thiku ta 3 uguo 4 nigetha ngakoragwo ngimagika mathabu makwa ri hena handu agathie uguo nga make sure na ni ndina muhitiria ni ndamuhe akone kiheo kana no mbeca icio ndikwenda kumenya hau arathie tondu riu tumayani iyo niyo hobby yake ni mundu yani ni mundu mukeni ndendete kuhiturirwo uguo ni tumagongona uguo riu tu ni tu ithu atumia tukiendete kuhitukwo ni tuo uguo yani tu maundu ba riu angikorwo yani ni ukumuhingiriria ngoro yake aigue handu hau ndaguthie hau ni ukuigua yani ndanakena ona korwo ndagucokeria tondu ni akuhete gitio no ni ukuona yes ndena thayo ti mukenu ti uria ukagoka mukora ikarite thiini wa nyumba no wona wahingia tu maundu tu we ni uko wina gikeno tondu ni uri koragwo kiona ukingirwo uguo tu ni mundu mukenu ukingira tondu ni agukuhe story uria gwatinda kinyo uguo tu ni akwite kuhana yona yo kiingira tu ukaigua we mukenu ni tondu kaingi micii ukaga yani ukonaga ko ni ta muthuri ukiingira haria murango-ini design nginya ria wakora andu maikarite nyumba ni nakwira nyumba yo ti kwega nawe nginya design iri uroka hari uguo nayo kiingira murango-ini nao ni maroraga nawe uria woka uria ohana nao ni mamenyaga nawe mundu ucio uria gatita mwega uria kuringana uria oka ni njui riu hobby yake niyo riu tumaundu tu ingimugiria tu uguo toikeno cia githemba kiu na ni ciagiriria andu guthie guceranira andu agiirwo ni kuhingiriria mundu riu ni kau ni challenge iria ingiuga ati ingia yani kumukana kumuheru gatondu ithuĩ ni tukoragwo twitikanirie kindu kia mbere karo uguo waigua kwira ni ngoragwo njite mundu kuringana na maundu maya makoragwo mari kuo ri ithuĩ tutiumaga haha na ndwire mundu kuria wathie yes na ona uguo hana ni akoragwo atite akamenya atiri ngithie handu hanari ni ngwire muthuri wakwa ona igiko itari guku ndi wira-ini ni anjiraga no uke ungore itari guku nyumba no ndathie hana uguo ngiuka ukore ndikinyite umenye ndathie hana uguo ithuĩ ni tukoragwo twihokanite ati ugakorwo ukimenya ati ona giko ni mwana to no ukianjire ndathie handu fulani ndukihinge wira tene uke oe mwana cukuru uke nake guku iu tugakorwo yani maundu macio ati ni tukoragwo tuiguithaniirie ati undu uria wiho tutiri na ngarari na ni turaiguana no kamenya atiriri undu uyu ri ni tuge wakorwo ni tuge challenge ya mwana tocio ri no mwambie uga gukukumbisa na ni uregire kugera mwana thukuru na ringi mwana ni
okugite rigi agirwo ni mundu ungi oka onera kiundu kingi na gukuguo bara no ithu ni tukoragwo tugite ati bata witu munene ni kwihokana ati undu uria twarikanira undu ucio tukahingia ni no ndige wira ni undu wa guka njuke ngire mwana ucio nigetha baru ngoro yake nayo igue kenete ndimucokie guku cukuru ati ona haria athiaga ko akimenya ati mwana ese ni agirwo no kareho haria hagirire. Wow, thank you. Nĩ tuirio tũrĩ kwendete onako mutumia no orugaga no weri wa muro ni wonaga gaka kanyamu ni kwendete we ni kiendete tari for example hakwa ni nyendete mucere muno we ni kiendete ukimurora ogwo akiria ni kiendete rekere njuge onake ha mucere kindu gigwitwo pilau iyo ndimuhitukagirira na agikorwo rigi akiumite handu ni oka ihenya muno muhutu ri tuchipo matirwa na gogwo tuchipo riendete muno sofa ni mundu pia wendete kuria tumatunda ndete tumarigo tweru uguo ni ndete kuria muthemba wigie tuge tumaembe koneki cia maembe makondo tuva fruit uguo ni endete tumababai na ni manie no ngeingira nyumba guku gwakwa na kitchen ino i haha indo icio itiagaga cikaraga hau marigo makorofia ciothe njukaga ngaciga hau ona ni ngukuo na memethiriruagire haha ati mon aikara hau uguo nyumba abatara ni kuria kindu ti guthi gugicaria na kuja agukionera hau nyumba nigetha eka ati akaririkana na nima muthuri arioro haha hakuhi uguo tuiru tumukethagia muno icio riendete ngiriendete kunyua gathubu no guo no ndimurehagira uguo tumahindi uguo twagathubu agagicamuragira na haha thutha agaikara akanyuaga gikombe njuge tuiru ngothi tuiru tu riendete niguo. Wow, thank you. Ndĩrenda rĩu mũnjĩre atĩrĩrĩ agwĩtaga harĩ rĩtwa agwĩtaga specific nĩ arĩ ka nickname gaku harĩ ka rĩtwa agwĩtaga kana nĩ Jane anjĩtaga Wambui. Agwĩtaga Wambui? Nawe mwĩtaga atĩa? Ndĩmwĩtaga Karanja. Hatirĩ na ka nickname kangĩ ga pet name kana karĩtwa tu? Nĩ Jane na Karanja. Hatirĩ nyina wa Nyambu kana wa Kadot. Ona hatirĩ Mbĩ kana Ndũ? Tutanaga marĩtwa. Nĩ ndagĩtũngana na Ndũ tũrathiĩ rũmwe. Maya mambĩanga nĩ mathaa ici tũrĩaka before tũkiuma kũrĩa Mũrang'a tutiamakorire ndamaiguĩra gũkũ mũthenya ũngĩ. Good, that is nice. Gĩtwĩregia atĩrĩrĩ mũreona ha in the future matukũ magũka nĩ ũgũtwĩrĩte ati mukoretwo guku mwena wa Huruma kuma ihinda rĩrĩa mwokire Nairobi na nĩ ugire o nginya rĩrĩa Ngai akenda gũtwĩkĩra ũndũ ũngĩ hihi maybe in future your children and yourselves hihi nĩ mĩbango ĩrĩkũ mwĩna in future kana mũreona ha in some years to come? Okay, mĩaka ĩroka kũringana na kũrĩa tumĩte mũndũ ndatũraga harĩa umĩrĩire twambĩrĩirie harĩa thĩ turoka twambatĩte twĩna ciana nĩ kũrera tũrarera tũgĩthomithagia ndakwĩra ndĩna mwana form 1 maũndũ marathi mambatĩte rĩu mĩaka ĩroka niĩ ngiragwo ũguo ngona tũtigakorwo gũkũ tũrĩ tondũ tũtikaraga kũruta gũkũ tũrĩ Ngai angĩtũteithia indo na nĩ mũrendia mĩgũnda maretwo atĩa Brico Homes mĩaka ĩngĩ gakinya Brico Homes nĩ tũkanyitanĩra na inyuĩ Ngai atũteithie tũgũre kaburoti gaitũ twake mos gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na andũ me hamwe gũtirĩ ũndũ maremaga tũngĩamua thaa ici tũtikũnyua cai tũkũnyua gaturungi tũthondeke gaturungi tũkanyue tũrĩ akenu mũno na ngima ya hwaĩ tũsave mbeca icio nĩ mĩcumarĩ lunch yakinya twĩrane gũtikũnungio gĩtũngũrũ tũroya avocado tukanie na irigo rĩru to bread ĩtuĩke juice tunyue ĩyo nĩ ranji nĩ twa save cia ranji kidogo rĩu nĩ ibati mos mĩaka ĩroka ta 10 rĩ karonga ida tũteithirie twaka na twa move in na ciana na mũtũrĩre wa gacĩra macio nĩmo mahoya marĩa hoyaga kĩroko no tuko tondũ rĩu nona ciana nĩ inenehire macio nĩmo mahoya makome mahoya makwa tutikarigĩrĩria gũkũ tutikarigĩrĩria gĩcagi no Ngai nĩ agatũhe gwitũ tuikare thĩ ũguo tuikarĩte tũmwĩte mwĩna photographer waku mũke mũikare thĩ twĩ nyũmba-inĩ itũ mũke muoe cwĩngĩ. We can't wait for that day and it is going to happen. No na mĩaka 10 rauga
ndĩmĩnyihanyihie biũ nĩngũmĩnyihanyihia akũmĩnyihia biũ yũke na haha yũke mĩaka ĩno ĩtũkĩte haha thutha rĩu macio nĩmo mahoya makwa nĩguo na nĩnjũĩ Ngai na no tũkamwĩta mũke na muoe cwĩngĩ nĩtũgweterera mũno amen nengera nake mũthuri wakwa twĩre harĩa mũreyona in the near future. Reke niĩ njuge wa mbere reke njuge niĩ hakwa hau ũguo njuga ndĩrauga atĩ ndakinyĩte kĩrathi gĩa kanana niĩ ndikwenda atĩ ciana ici ciakwa nacio ciothe nĩngwenda future yacio nĩngwenda ciothe cithiĩ na mbere ithome makĩria ma ũrĩa ndathomire tondũ rĩu thikũ ici gĩthomo nĩ kĩa bata makĩria mũno hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga ũkĩrwo nĩ mũciari ndikane ũndũ twakĩonekaga ta tweyonaga ta tũrĩ anene kĩmĩrĩ ũguo rĩu tũgakĩonaga rĩngĩ na challenges iria andũ makĩrĩ nacio akorwo nĩ ciana nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo andũ nĩ maregaga cukuru nĩ kuona ta marĩ anene maũndũ ta macio ũguo kwarĩ na waganu mũingĩ ũguo wa ciana ũguo no njuge no nyende yani cithome makĩria ma ũrĩa niĩ ndathomire cigakorwo yani ciĩ future njega mũtũrĩre-inĩ wa thutha ke njuge orona ni nĩ njuge nĩ tũragũrĩte mũno tondũ gũkinyia orona hau ũguo nginyĩtie ke njuge tiga nĩ kwĩima njuge nĩ hinya wa Ngai na kwĩĩtĩkĩra niĩ mwenyewe tondũ niĩ na family yakwa nĩ ngwenda kũmĩrũgamia tondũ niĩ ndetĩkĩra atĩ kũigua atĩ ngĩigua atĩ mwana wakwa hihi atĩ nĩ ararĩire atĩ niĩ thiĩte maũndũ mangĩ nĩmo maragiria mwana ũcio wakwa atuĩke atĩ nĩ akũrarĩra ũguo niĩ nani nĩ hoyaga Ngai ndakanareke tũtigane areke tũikare ũguo atũnyitithanirie nĩgetha meciria make na makwa tũgakoragwo tũgĩkũrania nani no nĩ hoyaga Ngai mũno ũguo rĩu tarĩu nĩ njuge maica ma gũkũ ũguo tuge Nairobi mĩaka ĩyo ti mĩnini ona mũndũ athiĩte ũguo yuge ona gũkombora kwa nyũmba Nairobi no challenges nĩ kũritũ mũno ũguo nĩ ngoragwo nani ndĩna kĩoneki ngahoya Ngai mũthenya ũmwe ingĩkona handũ kana nyumĩte gũkũ ngoro yani ndĩna hakwa no njigue ngenete nĩgetha nyone ngĩambĩrĩria nyone ona ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa ngorwo ngĩthiĩ na mbere ndĩrahagĩre maica macio atĩ ngiuga atĩ nĩma niĩ harĩa ndambĩrĩirie nĩma Ngai nĩ anyiniũĩte nĩgetha onake mũndũ ũngĩ onake ũkwambĩrĩria maica ta mũthenya wa ũmũthĩ akũrĩ onake akĩonaga atĩ na nĩma mũndũ nĩ aumaga haraihu na ndũkana give up kana ũkue ngoro kĩndũ kĩrĩa andũ mekaga nĩ ũgakua ngoro wagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo wĩyũmĩirie hĩndĩ ciothe no ũkamenyaga atĩ Ngai angiuga nĩ wĩ ũmũthĩ gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria ũguo niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ wendo ũrĩa Ngai atwĩkĩrire na kĩrĩa Ngai augĩte nĩ gĩakwa niĩ no akanengere mũtũrĩre-inĩ ũyũ mahinda mothe kwenda njikare gũkũ mũhuro wa riũa mawega mothe make irathimo ciake ciothe no akanengera na niĩ nawe ũgaikaraga wĩ thĩinĩ wa Ngai na kũmũhoya na ũgakoragwo wĩnyihĩtie mũno ũgĩka maũndũ maku nĩgetha nake Ngai agakoragwo arĩ wa gũgũteithia na ũgatuĩkaga wa gwathĩka na njĩre andũ no ona tuge cũte ĩno nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa andũ nĩ nathomithia andũ aingĩ mũno andũ arĩa maragerera challenges ũguo nĩ marathoma kaũndũ magakoragwo makĩmenya kĩhiko nĩ kuga atĩa rĩu ndĩrenda tũkĩhinga tũkĩrĩkĩrĩria nĩ mũkwĩra mwĩrore just a parting shot nĩ ũkũmatiga na kiugo nawe nĩ ũkũmatiga no he ũndũ ndigaga andũ naguo ũkwĩrĩra mũthuri waku atĩa nawe ũkwĩrĩra mũtumia waku atĩa thĩinĩ wa show ya ũmũthĩ kana nĩ atĩa ũngĩenda gũtiga mamwĩra thĩinĩ wa show ya ũmũthĩ? Niĩ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ nĩ ngwendete na nĩ tũkũrera ciana citũ na thayũ na ndikuona ta harĩ ũndũ kana kĩndũ gĩgoka gĩtũtigithũkanie na kurobotop nikuzi ndĩigua makiuga na kurobotop no ko ndaramenya ũguo nĩ atĩa nĩ ngwende thikũ ici kũrerwo na kurobotop na gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũgoka ũtũhĩngĩcithanie tũremwo nĩ kũrera ciana citũ we mwĩroreri wĩ hau ũrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ ndũkaingĩre na mahenya ũkakahora kahora mũkaiguithania na mũndũ waku akwĩra ũũ ndũgatuĩkage wĩ mũgarũ wake ĩtĩkĩra ũrĩa arakwĩra nawe wamwĩra ũũ nake agetĩkĩra ũrĩa ũramwĩra mwagĩa ciana nĩ mũkũrera ciana na thayũ ciana itikwenda pressure
no mone twina ciana inya nawe utwarithie mundu mahenya kurera uciara ciana inya ti kaundu raithi ni undu wina hinya koguo kurera ciana naguo ti kaundu raithi guthomithia ciana koguo kihiko-ini kirabatara wendo thayu na kuiguithania na mukorwo mwi haha Thank you so much. Asante. Nawe kuriwe? Kwi wa boy we kure twitanaga na ni ndakwirira haha uguo ati ona ni ndingigutiga tuguikarania nawe mahinda maria mothe nginya riria Ngai akenda tume muhuro uyu wa riua ni ngutura ndi nawe na ciana citu tuturanie hamwe na gikeno na wendani munene na thayu na tugaikara maica mega thutha-ini uguo ndukaigue hena kieha hari ona kirigiriro tondu guti undu umaga Ngai na thutha niguo umuthi ni muguthita kanitha umuthi tu wetereire tu tikumenya gukua tugikati no muthiaga o ICK nginya riu wow nginya ciana cianyu wow thank you ni kwira mwiroreri kaundu Jane already ni amera we wi mwiroreri wi haha ni kwenda gukwira kaundu through kugerera show ino ngwire ati reki ngwire muno ta ni ngwaria handu hegie taru arume njuge arume ni mukwenda mutake responsibility ya mucii ugakoragwo wikiriire muno family yaku mutumia na ciana ugatiga gwiciria maundu macio mana kuu njoguo ukamba gwibanga maundu maku tondu umenye mutumia niwe waku wa muturire wa maica maku me mothe kumagia kiambiriria nginya kirikiro giaku ndukae kuhenio ati wirwo kwina .com ati ugwage wina ungi na haha na haha uguo umenyage ni kwihenia umenyage ngoro yaku ni iriku ngoro yaku ni ucio waku we wa mbere ucio wendete na inyuone no ndimwire ona inyu muthiaga uguo mukaigua ati mugite atumia mundu akoragwo akimenya ati ucio waku ungihota kumuiga wega no muige na njira ire yagiriire mutingigatigana ni wega Ngai akoragwo mbeire mundu wake mundu umwe no ucio koragwo wonete ari wa mbere nie njui ucio niwe waku oguo ungihota kumuigana gikeno kiria kiagiriire na muikarage na thayu wagikorwo ni uramenya ni huthagira macohi ni no nguthaithia umuthi ona wikorwo ni ukwenda kumenyua nyuaga njohi nini ukota gwi control ugakoragwo ukimenya uria gwaku kurathie muci nigetha ugakoragwo ukihota gukona family yaku mahinda mari mothe na gutiri hindi gakorwo ikibiru ni muri hota guteithania na andu mukoragwo yani mwendanite na inyua kone ta atumia mugatiga kuhe athuri anyu pressure ni waigua nie ndakwira wakwa nie ngiuka ni akoragwo akimenya attitude ria ndoka nayo uria hana uguo ni amenyaga uria kuni handu uguo mugatigaga manegene maingi thiine wa nyumba ugaikaraga muhoreire na muka make sure ni mwaraniria nigetha kihiko giture ndimwe ni wega muno ni undu wa kwirorera show ino na mwirute nanie uguo waigua ndaheana maundu macio ti makuhutiria ni mama tondu kuma riria ndahikanirie ndari mundu munini muno na riu haria nginyite ngirite kiwango kiroretwo gwitwo muthuri na uguo ti kaundu kanini uguo waigua ngikwira ati nie tutire twatigana muthenya ona umwe ndaroya mbigi gagacoka kwao oguo ni tuturite nake oguo gutiri mathina mukageragia gusevu andu ona mahikania geragia gusevu maundu muri inyueri we na muthuri na mutumia tigai gutwarana kou mbere tondu kono muturie wendo mucobe maundu manyu uguo mwahikanirie na wendo ucio wari wa kiambiriria ri mici ni gutura na Ngai amurathime amen mwahikanitie we S16 nawe wari 19 good that is very nice no ngaheka undu kwenda kuongerera asa atire ni twatire ha okay naga karwimbo ni sawa gikeno kia wendo witu ni kironeka na maitho ngoro yakwe horerete otaguoya wa kagondu ni uhete kindu kiega thayu wa ngoro ino yakwa tuikite baruthi wakwa ngwaragiririe munyeri nikio muthi na iguru twamwita mwikire uyu ni watuikite ikieji kia ngoro ino ndiaga igatuika mai toro ndathie ndingĩwona
nĩ angũmanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ. Amazing. Na wĩna kayo kayo mũini The TikToker. Ai ndũkĩmera makũrũmĩrĩre. We okay, kũrĩa gwa TikTok njĩtagwo Wakadot kana Jane Nyambu. No ũnũmĩrĩre Facebook nĩ Jane Nyambu, Instagram nĩ Jane Nyambu. Wow, kwĩ mũndũ gũtiga namba gatagatĩ ka inyuĩ-rĩ, tondũ after show kũrĩ andũ mendete kwaranĩria na couple ta inyuĩ mwarĩkia kũheana rũgano rwanyu, no ũkore mũndũ mũbataire hihi arenda mwarĩria kana arenda mũkũranie in another way, koguo-rĩ no mũ agree no gũtiga namba ciake. Okay, no heane. Okay. Namba yakwa mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kanyugo wa Mwaũra nĩ 0727 906069. 0727 906069. Yeah, ndũkahũre angĩkorwo gũtirĩ no ndũrauga gũteithania ũndũ tũngĩteithania ũndũ tũgũteithĩka no ndũ nawe mwĩroreri ũngĩteithĩka kuma kũrĩ ithuĩ no ũnginyĩre na namba ĩyo, namba yakwa ya Safaricom. Nĩguo ngĩteithĩrĩrio niĩ hakwa ndutaga wĩra Gĩkomba na niĩ ndutaga wĩra wa gũkua mĩrigo kana gũthiĩ na mũgogoteni, na moritũ nĩ maingĩ, na waigua na mwana wĩ secondary nĩ arabatara gũgĩthoma ndĩna angĩ, ũguo ingĩona mũndũ ũngeni support na wĩra ũcio nĩ mũritũ. Nĩ ndutĩte ihinda inene mũno ta rĩa mĩaka 20 ũguo, ũguo ingĩona mũndũ ũngĩndeithia na kaũndũ ingĩka no njeherere wĩra-inĩ ũcio no ngene mũno na no njokie ngatho. Ũguo no ndĩkĩmwĩhoe namba ĩyo mwaheo tu hau ĩyo 0727 906069 no ũnginyĩre nayo. kangĩ ka mũico karwĩmbo onako no kau o rĩngĩ Kamũico ĩni kũrĩ tũtikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tũikanagia nĩ ũndũ wa wendo, ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, wendo nĩ mũhiũ nawe gwaka na ndũngĩhoreka, Ngai mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania, nĩ tũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie, Ngai mbere mũciĩ wĩ wendo, Ngai ndagaga, kũrĩ ugaga ng'ania ti mwega, ririkana ũrĩa mwendete ũkamaga mũno, ti therũ wendo ndũrĩ ngucanio, kũrĩ ugaga ng'ania ti mwega, waririkana ũrĩa mwendete ũkarĩra mũno, ti therũ wendo ndũrĩ ngucanio, wendo nĩ mũhiũ no wĩ gwaka na ndũngĩhoreka, Ngai mbere kĩhonia kĩaguo, Ngai ndagaga, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathungutho-inĩ mega, nĩ ũngwatagĩra mũno mũthubarĩ, nĩ bodyguard wakwa ũrĩa mũnene, wagũikirie nja twĩcinde cine, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa, na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Nimeshukuru sana Nyambu. Karibu sana Karo. Kurũmĩrĩra kũu TikTok. Na mũnũmĩrĩre TikTok. Nĩguo na nĩmagwĩkĩra mũno. Niĩ ngoretwo ngĩkũrũmĩrĩra mũno by the way. Na mitandaoni no kuo ndakuonire. Na apart from now the fun side of TikTok, realize you're such a family woman, a homemaker, realize ona mũthuri waku, na nĩkĩo ndahotire kũmũ approach ngetha ndĩmwĩre mũtũhe interview no, na ndakena mũno nĩ kũmenya atĩ apart from bica, andũ nĩmekĩraga bica Facebook cia maheni cia kwendia guoya, igatururia andũ arĩa angĩ mũndũ akarara atarĩte. Bas
kumbe what you say is what It is you live. true, yeah. And I'm very happy for that. Na ni again encourage andu aingi metikire tukurumirira advice teria twaigua kuma kuri nyuo muthenya wa umuthi, na wona tweka uguo ndugu na ihiko ni cigutura, andu momaniriria mathikaniririe, andu meke maundu mari kindu kimwe, andu matiga kwiririria maundu macio maingi makoragwo na kuunja ndina ma ati ihiko na ndugu ni igutura. Koguo tugacokeria kapu ino ngatho cia mwanya muno, na tukahoya Ngai ati meririria maria mari namo miaka iria iguka ati ni magukorwo magikinyanira, na Ngai angigatuhe ihinda ringi hindi iyo ri to tugoka tukorwo tugikungwira hamwe nao. Koguo ni ngatho muno kuri we mwiroreri tondu we ni utumite giki gikorwo kiri kirathi ni undu wa kuhindi ciothe gukorwo ukirorera, ukarumirira na nginya ukaheana suggestion, na kuri aria othe mana apia thiini wa kirathi giki Ngai amurathime na mwike wega, na ungikorwo we ni ukwenda na gukorwo ugishare story yaku haha, ririkana WhatsApp number yakwa ni 0722 919062, kana no unyandikire kuhitukira email address yakwa ni caroline.kinyugo@gmail.com. hindi ciothe no ukorwo ukiaraniria na nie na makiria, angikorwo no uhote kwandika na ti kuhura thimu, tondu kuhura thimu hihi no nemo gukorwo ngioya thimu yaku, akorwo ni kuhota kunyandikira message kana WhatsApp, iyo niyo ingi appreciate makiria tondu iyo ni ngumiona ona dauma haria nyuma korwo nyuma recording ine teno kana ngiko nyuma busy, na ni ngukorwo ngikena muno. Na uririkane ati no turagwitira migunda kuria mwena wa Sagana, twina migunda ya 50 by 100 and it's only a few meters from the dual carriage. Koguo ungienda gukorwo ati nienda kuigithia mwena wa Sagana, Brico Homes has got you. Na twina migunda kuria mwena wa Juja Farm, ikana twina migunda itigarite kuria Masto iria ni ya 50 by 100 nere hakuhi muno na Rami, na no ikuhiriirie super highway ya Thika. Na twina project area turagwitira ihinda-ini riri ya Vines Gardens phase 13 iri kuria mwena wa Juja Pharmacy, kundu ndirakonirie video-ini ati ni gukurite muno. Migunda ino ni ya ciringi 495 na turakuhe kahinda ga gukorwo kiriha kahinda ka mieri 6. Ungienda guka kuona migunda ino, ririkana ati Brico Homes ni magutwaraga muthenya uria twina site visit we wa Wednesday kana Saturday. No ungikorwo ati urenda guthie Juja any day, Brico Homes is available for you, tondu hau ni handu hakuhi muno ga kuguthuka na gucoka. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura, na ngwiraga hindi ciothe ni ngwendete, ririkana go subscribe no rori magukumia.